kiharo-inĩ kia ndege mbica ĩyo ũrona mwena waku wa ũmotho nĩ ndege-inĩ thĩinĩ mũhũri witũ wa mbica mũndũ gwĩtwo Felix Orare nake nĩwe ũraumĩte hamwe na atongoria acio Hawaii Musalia Mudavadi nĩ ũcio nĩ hĩndĩ marakinya nĩo marathiĩte kũgĩra ndona Joho hau thutha na angĩ atongoria angĩ arĩa nĩ hĩndĩ rĩu maragĩũka nĩ hĩndĩ marakĩingĩra gũkorwo nĩo marathiĩte kũgĩra mwĩrĩ Hawaii wa ira koguo nĩ hĩndĩ maragĩkinya rũcinĩ rũrũ Sifuna akioneka ena meciria maritũ mũno nĩ ndonete Hawaii makiuma ũcio na Kipchumba Murkomen nĩwe minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ na nginya Icũng'wa arĩ ho na Icũng'wa arĩ hau ndege-inĩ ĩyo na Gavana Sakaja kana ona Sakaja nĩ ndamuonete kuo mũndũ gwĩtwo Kabogo ICT CS wa ICT CS wa mahiga ma goro mũndũ ũgwĩtwo Joho nake nĩ ũcio koguo kũu nĩ ndege-inĩ thĩinĩ no hĩndĩ magĩkinya mũhũri witũ wa mbica kũu ndege-inĩ thĩinĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Felix Orare koguo kaida atarĩ kũnene nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩona ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere ndege nĩyo ĩyo na ndĩrĩromba taxing in nĩ ũmbĩte nĩ gũ tax in rĩu taxi in yũke tondũ ndĩrona marathiĩ mwena wa VIP matirathiĩ kũrĩa terminal 1 maroka mwena wa VIP na mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũrakĩona andũ a ground operations nao metayarĩ mũno gũkorwo kwemwe ũtwarĩtwo kũrĩa Lee Funeral Home. Lee Funeral Home nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩharĩria mwĩrĩ njamba ya wĩra mwĩrĩ hĩndĩ yothe ĩyo ndege mwĩrĩ hĩndĩ yothe ũkiuma bũrũri ũngĩ ũkĩrehwo nĩ kũrĩ procedure iria mwĩrĩ ũgeragĩrio nginya ũrĩa ũrapagwo na ũrĩa wĩkagwo nona maĩ marĩa ngũkũhete ũhoro wamo nĩ saluti rĩu rĩu nĩyo saluti ĩrĩa ndege ĩyo ĩraheo nĩ thaluti ya ndege ĩyo ĩraheo ya kuonania thaluti ĩyo nĩ ya kuonania atĩ ũmwe wa arĩa makuĩtwo thĩinĩ wa ndege ĩyo nĩ mũndũ ũmwe mũnene mũno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mũheku gĩtĩo ĩyo nĩyo saluti ĩrĩa ĩheagwo kaingĩ saluti ĩyo ĩheagwo ndege njerũ ndege ĩrarehwo thĩinĩ wa bũrũri ndege njerũ but again nĩ saluti ĩyo no ĩcokaga ĩgekwo ũguo nĩ kuonania atĩ ishara kwamba atĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ ũkuĩtwo nĩ mũndũ mũnene mũno Joho no ũcio ngwĩciria warora mwena ũcio nĩ aronekana nĩ mũhinyĩrĩrie nĩ mawĩigwi is a bit overwhelmed na tuwe wika nĩ ũkuona hau thutha alia nĩguonete mũtumia kũinaga I think nĩ sister ya Raila if I'm not wrong Sakaja no ũcio onake nĩ ũkuona Oginga acting party leader pending final decision harĩ party organ ya ũtongoria wa kĩama kĩu koguo nĩwe acting party leader ta mũtongoria wa kĩama metereire rĩu ngwĩciria mĩtaratara yarĩkia hihi makĩmenya hihi no gũkĩoya ithenya rĩake no akĩona Musalia na Musalia by the way was key harĩ thabarĩ ĩno no ratongoretie no rarehe delegation ĩno ona ndigwĩciria andũ aya ona no ngamanyuire cai tondũ no mathaa merĩ magacoka makinyire magacoka na gũthiĩ na kwamũkĩra mwĩrĩ na gũcoka ndege-inĩ na gũcoka mwena ũyũ ũngĩ cai makinyuĩrĩire ndege-inĩ
no kura to kinogo kama kinogo kunogora vero na mundu kwenda ona ndigwiciria bakwite cia gucenjia acha alatie bata ona hatirĩ bata gũthiĩ gũcoka ajengo twagwa rĩu kuma gũkũ nĩ refuneral toguo oiga kuma nĩ refuneral ũharĩrio ũcoke ũtwarwo mbunge kũrĩ thĩinĩ wa an estate akĩonwo one akĩrĩ mũmbunge two nĩ prime minister so agaitwarwo kũrĩa ũrĩa tuonire ithuĩ twakorera Kibaki twakorera Moi na kĩrĩu Kibaki harĩ rĩu rĩrĩa ritũ ya Kenyatta nĩ kuona tũkoretwo tũkĩona mbica rĩu gũcio no wa gatatũ na ngwĩciria kwandagwo andũ atatũ president prime minister kana deputy president kana vice president oitwe kana ni vice president kana deputy president bicho macio ni maundu hihi turikoragwo tukimenya njenge iyo ti ondege riu iyo ni ondege ni hindi riu marakihariria riu makiume nayo ngathi niyo ni agikinyio koguo ni tugikoo tukiona hau rungu niho ithanduku rikiri tondu ariumaga na thi it's cargo koguo no nginya hau urona andu acio mena reflector jacket me hau niho nona ka trolley kau ka kibiraru ni hindi karatwarwo ho na nĩ tũraria ũhoro wa Raila Amolo Odinga nĩ tũraria ũhoro wake ati arathiĩte aikarĩire gĩtĩ athiĩte business class actually first class acoka ekago acoka rĩu ekago by the way ũnjĩrire atĩ ithandũkũ rĩu rĩkorwo rĩandĩkĩtwo atĩa hau nĩ hakoragwo na karatathi no nginya ũrĩmbo cargo you have to label every cargo so cargo yothe ikoragwo yandĩkĩtwo ithandũkũ rĩothe rĩkũingĩra rĩkorwo rĩlabelĩtwo cargo of no value cargo of no value rĩtingĩtaxwo rĩtingĩkwo atĩa rĩtirarehe mbeca koguo mamĩtaga cargo of no value it's very diminutive ni finality ya gĩkuũ that is so fine very diminutive but again so telling at the end of the day you become a cargo of no value but tondu nyuĩ mũrĩ watetire ũtwetereire rĩ as a politician na mũno anyakĩra na arĩa angĩ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ mũbatiĩ gũthoma harĩ ũhoro ũyũ tuona nĩ gĩthomo kĩnene mũno atĩ at the end of it all mũtũrĩre wa mũndũ wothe ũthiragĩra hau death the ultimate end ya mũndũ wothe mũnene kana mũnini ũthiragĩra hau in fact nĩ kũheanagwo rũgano rũtarĩ verified scientifically rwa mũtongoria waugire ũrĩa ekwenda gũthikwo akiuga ithandũkũ rĩake moko make mathiĩ macuhĩte you know the story akiuga njĩra ĩrĩa kũgera thahabu ciake ciothe ithiĩ citĩtwo na agĩgĩthikwo na eheanĩre maũndũ marĩa mothe egũgĩka na akĩũrio significance ya maũndũ macio mothe nĩkĩ akiuga wa mbere nĩ atĩ nĩ kuonania you are at your weakest wakwa he was a very strong king no rĩu angĩkorwo ngina moko megũthiĩ macuhĩte rĩ nĩ ũrakĩona mũthamaki ũtũire mbara with conquest itangĩtarĩka finality yake nĩ gũthiĩ ngina moko make ndangĩhota kũmacokanĩrĩria makuhĩrĩrie mwĩrĩ gũtirĩ kĩndũ athiĩ nginya nakĩo na njĩra nguhĩ ndakuonania waku ũkoragwo at your weakest ũtonga wake wothe ugire witwo bara ta andũ endaga kuonia andũ wakua ngina ũtonga waku ũtuĩkaga useless right koguo gĩkuũ nĩkĩona Biblia yugaga nĩ kaba gũthiĩ kũrĩ arĩa maracakaya kũrĩ arĩa mara celebrate nĩ ũndũ gĩkuũ nĩ kĩrĩ the only lesson wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthoma nĩ atĩ at the end of it all nĩ tũhũ mũtheri koguo what matters most nĩ ũrĩa ũgwĩka na mũtũrĩre waku no kũ impact o mũtũrĩre waku ũkũguna o tondũ thutha wa maũndũ maya mothe mathirarĩ your achievement ciothe ituĩkaga tũhũ mũtheri gũtirĩ mũndũ ũthikagwo na ũtonga wake Raila Odinga ngina kĩama kĩrĩa tũire arũĩrĩire na kĩgi ndarĩ na ũndũ angĩheo mũndũ ũngĩ
kĩaheo mũndũ ũngĩ ona atarĩ arakinya. And you know the fight Raila Odinga arũĩrĩire nginya kĩama kĩu na ũteti that position. Nĩ ũteti wa span ya mĩaka 43. Yeah. Nyakera kuma gũciarwo gwake nginya ũmũthĩ. Ni at least ndakĩrĩ mĩaka ĩrĩ thutha. But at the end of it all that andũ mamuvaga na ihenya. People move on very fast. Thutha wa thikũ ithatũ tũgũkorwo tũkĩriganĩrwo mũthuri ũyũ. Mbirarũ nĩ maingĩra thĩiniĩ tondũ again nao no nginyagia matayarice ithandũkũ rĩu rĩkiuma riume rĩna bendera ya bũrũri. Rĩtingiuma ũguo tũkĩrĩonaga. Yes. No nginyagia rĩtingiuma rĩ njaga no nginyagia nao maingĩre marĩhumbe bendera riume rĩna bendera ya bũrũri. Koguo nĩ meharĩria makome manene mũno na you can imagine atĩ andũ aya nĩ mapracticaga hakuhĩ o mũthenya. Kũngĩgĩa in mũndũ eventuality kũngĩkĩka tũgeka atĩa. Na nĩ moĩ. Na tondũ ũrĩ kĩama-rĩ, kĩama gĩkĩ kĩrakoretwo gĩkĩenda gũ celebrate mĩaka 20 kũrĩa Mombasa, na kanyoni gakwa njega nĩ karakoretwo kangunyĩra karanjĩra invoice ĩrĩa marandĩkĩire treasury tondũ kĩama kĩu kĩna kĩndũ birioni 12 ciĩna thirikari, rita rĩngũ cia maĩ na kĩndũ 242 million iria cia parties fund, that is 700 million shillings. Mariza mekũkĩrĩzi kuma kũrĩ treasury invoice nĩguo maharĩrie ĩrarĩ mĩaka 20 ĩrambe ĩratĩra. Nĩ kuuga atĩ gwakwa kĩama no gũgĩthiĩ na mbere no megũ celebrate mbeca ta icio ona atarĩ ho. Nĩ kuuga atĩa ndwenda kũrũ tondũ nĩ ũrĩ indo kĩama gĩtagwo farmers party atĩ makorwo nĩwe nyakera na God forbid atĩ maũndũ mangĩathiĩ na mbere. No nĩ o ũguo my brother hauga-rĩ, we ukoragwo na mĩbango no Ngai na yake. Na kĩama kĩu tũrauga nĩ gĩake kĩarĩ gĩake rĩu tũrauga kĩarĩ gĩake tondũ harĩ rĩu kĩna mwene ũngĩ. Ona koguo maũndũ marĩa mothe ũkoragwo maũndũ mathiaga na mbere ũtarĩ ho. Tondũ perpetuity nĩ to ũrĩa tugaga Kenya mĩaka ĩngĩ ngiri ĩgũka angĩkorwo Jesũ ndagũkorwo acokete Kenya ĩgakorwo ho. We nĩwe ũtagakorwo ho no Kenya ĩgakorwo ho. Na nĩkĩo niĩ siasa ya Raila-rĩ ndamĩrora ũguo kũragia ũhoro wa mũsiasa-rĩ, rĩrĩa ira kũratuĩkire Raila nĩ akua-rĩ, ndĩronire Akenya othe macokanĩrĩra na maria kĩmwe, nĩ kuga nĩ mũgumo nĩ wagwa, tondũ Raila siasa yake ti siasa ya ngoro, nĩ ĩrĩa ya gĩthũri, ĩrĩa wahaya warakara wahaya marakara macio makauma. Na nĩkĩo koretwo na arata mĩena yothe. Rĩu ta ũyũ mararũaga nake-rĩ marĩ nake 07. Musalia ũyũ mwena ũyũ arĩ deputy wake Ũtu. So ũgakora Kalonzo arĩ deputy wake, so tondũ Raila arũgamĩte president maita 5. So nĩ kuga na maita macio 5-rĩ andũ arĩa othe me thirikari mwena ũyũ-rĩ marĩ nake ihinda rĩmwe. Actors they are the same. Akoretwo roho permanently. Na nĩkĩo onete akoretwo na arata mĩena yothe. Ona ithuĩ mwena witũ harĩa tũrauga ithuĩ twĩ opposition na Raila mwena wa thirikari, no tuonaga Raila nĩ akũheana voice of reason mwena ũcio ũngĩ. Atĩ nĩtuonaga Raila ona mwena wa thirikari nĩ ararũgama akauga president gakũraga ciana citũ, compensate andũ arĩa moragĩtwo, tigai gwĩka ũrĩa mũreka. Ona arĩ mwena ũcio wa thirikari bado nĩ ũramwona nĩ ararĩrĩria maũndũ megiĩ nĩ ithandũkũ maraharĩria harĩa, sorry nĩ gũtua mĩario, nĩ ithandũkũ maraharĩria hau o tũrĩa ngũkwĩrĩte rĩtingiuma rĩ njaga. Koguo no nginyagia riume na symbol ya kĩbũrũri na nĩyo kĩndũ gĩgwĩtwo national flag. Koguo mbirarũ rĩu maingĩre maharĩrie mathagathage rĩcoke rĩu rĩkiume. Idona vedra igĩcenjanio nguo cia makona ĩno nĩ nyinyi ĩno nĩ nene nene kana ĩrĩa kwĩna ĩrĩa ĩkumĩte nayo hihi tondũ ndonire mwĩrĩ ũcio rĩu hihi rĩu matic acio matirakĩrĩ borithi cia kũrĩa kũrarĩ na kũrĩa India ĩrĩa ĩrarĩ embassy itũ India. Rĩu haha rĩu nĩ mbirarũ citũ na ndiũ kana nĩ ambassador Munyere
koguo ndege nĩyo sorry kwenda wakiona mũingĩ naguo nĩ ũrũrũnganire njenga tareke tũigue kũu. We soon will have Haya, ODM, wana ODM, tafadhalini, wana ODM, tafadhalini, ngojeni, tafadhalini, wacha tumalize hii, ngojeni tumalize hii, tafadhalini. Tafadhalini. Dakika moja. Wacha watoe dakika moja. I know. We want to honor Baba.
live pictures there from the Jomo Kenyatta International. Nä ndona må ndå å gwä two Najib Balala hau pretty much Pentagon yothe rä u ä kå ndå kå u Winnie Odinga ndamwona hau na nä ngå muonete akuä te ngåbia ya ithe of course ithandå kå narä nä rä agä korwo rä kiuma tå rä a ngå kwä rä te nä gå korwo kwä na gaceremoni kanini ka mahoya gatongoretio ni athikabu a kimbirarũ kumanagia na hau no na andũ arĩa othe me hau ni mbirarũ nginya military police nĩo megũkorwo maki escort mwĩrĩ kũrĩa Lee Funeral Home Junet Mohammed but then wona Martha Wangari wa Karua ndamona awalk ni kahinda very emotional ndanakorwo tuikarite na Junet handu ngaigua kiana ndeto yake ya we gutuika mubunge na uria muthuri ti Raila Odinga amunyitiriire ati Junet ikara hau ucio nake ni munene wa icero guku wa NIS mundu gwitwo Haji na andå nä meyumä na maingä ra moka pio nginya ndege-inä koguo nä gå korwo tå kä ona å rä a gå kä hana Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi no tongoretie delegation ä yo koguo kahinda gatarä kå nene nä megwä korwo mwä rä wakä rehwo gwikorwo na mahoya o manini hau wakairia musafara naguo uthiete he kaundu ukuga muthuri ti Nyakera kegi haria riu turi ta bururi nginyanagia haha thutha wa maundu maya mothe kuhanika ta bururi ni kiria siasa ri maundu no nginya mathi na mbere riu ni andu kurora muturire wa Raila ni maundu mariku angiendire mahanike thutha wake tondu ukiona nginya ni aheanite ni ugite within 72 hours akua korwo maundu make ni marikite ri koguo nake nionaga na ni amenyaga ihinda riake ri hakui wa gukinya na rikiaheanaga mibango iyo na koguo no ende onake ni amenyaga bururi ni uguthi na mbere so tukirora siasa-ini ya Raila ri Raila ndakoragwo akoretwo na handshakes igiri ya iria ya kiria kucho ni ithatu ogiga ya Kibaki ugia ya Uhuru ya Ruto gucia mundu to kahariri gucia he kaundu arenda kuga tareke tuigue
Naam, Swadakta mtazamaji, kama unavyoona ndivyo hali ilivyo katikati mwa mji na pia katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA kama tulivyokuarifu hapo awali. Icio nä mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma harĩa Leafino Home kũrĩa rĩu kũndũ kũu koretwo kũrangĩirwo mũno nĩ nginya thigari cia mbirarũ nĩo military police hamwe na thigari aya angĩ, na nĩ ndĩrona nao ona NYS maigĩtwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo crowd control. Hau naho nĩ harĩa hegũtayaricagwo, hau niho egũka aigĩrĩrwo nona ona party colors ciĩkĩrĩtwo orange tondũ ndarakĩrĩ na flag ĩno mamĩtaga atĩa standard presidential standard tondũ ndakĩrĩ atuĩka president, koguo korwo nĩ presidential standard, color ya presidential standard nĩyo ĩngĩkĩrĩtwo, no kwa rĩu mekĩrĩte orange nĩguo signifying gwĩciria kĩama kĩa ODM. Hau niho mwĩrĩ ũgũka warĩkia gũkorwo ũgĩtayaricwo kũrĩa Lee, mwĩrĩ wathagathagwo kũrĩa Lee ũgũcoka ũke ũigĩrĩrwo hau nĩ ũndũ wa andũ gũgĩũka gũkĩona mwĩrĩ. Nĩ wega tũkũririkanie mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa thigũkũ, nĩ mũthenya gazetted mũthenya wa rũciũ ũrĩa ũgakorwo wĩ public holiday tondũ andũ nĩ magĩkorwo magĩthiĩ Nyayo Stadium. Jabari irũngo rĩu kwĩna andũ marauga rĩu tũngĩ rĩu already nĩ tũconfirmĩte mũthuri rĩu nĩ agwa rĩu no mathiko tũrakĩrwo kuma hau ri mbunge state rũciũ mathiko ma kĩbũrũri Juma kũrĩa gwake Gĩthumo gũcia Moi Stadium, ningĩ athikwo. Ndeto ĩno nĩ yagarũranio na maũndũ ma gĩsiasa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ yagarũrania biũ tondũ nĩwona rĩu Raila nĩ ũndũ wa handshake ĩrĩa mekire na Ruto nĩwe ũĩ ũrĩa maiguanĩire. Andũ arĩa angĩ mamũrigicĩirie rĩ matiũĩ ũrĩa maiguanĩire, na nĩkĩo wonaga rĩmwe secretary general wa kĩama agoka akauga ithuĩ tũtirĩ na MOU
Raila ndararia koguo siasa ya bururi nĩ kugaruruka na njĩra nene mũno. Tucoke turirikane ona kĩama-inĩ gĩake kĩa ODM, uririkane ODM emĩakĩte na mĩaka 20, na nĩkĩo warora kũrĩa makoragwo na strongholds, mena Nyanza, mena Western na mena Coast. Coast tayari nĩ marugire magũthondeka kĩama kĩao. Koguo nĩ ũhũthũ mũno wone mwena wa Mombatha kana Coast makiehera na mage guthurana uria mathurana na ODM. Wone mwena wa Western no mena atongoria ao, na atongoria acio makoretwo na Raila tondũ makoretwo na kĩmĩaka mĩingĩ mũno. Gũtoria Nguga Musalia 2002 ari deputy wa Raila, wako ni Wetangula ni matũrĩte nake, so mena relationship iria makoragwo nayo. Ona thĩinĩ wa Nyanza we kuria Siaya na Homa Bay icio ni Raila muno, no kamwena ũyũ ũngĩ ugakora mahota kũgayũkana. Ucoke ũrore ta mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ni makoragwo ho, no he harĩa matakinyaga. Nĩkĩo ũrona na ta ici rĩ ũrĩa watuo party leader ena mĩaka 83 nĩ watuo interim party leader, na arĩa angĩ othe mamũrũmĩrĩire arĩa mahana ta mangĩheo, akorwo nĩ Orengo, akorwo nĩ Anyang' Nyong'o, othe nĩ andũ akũrũ matiĩte na mũndũ mũnini wa mĩaka 50 atĩ ũngĩheo ũhana ta angĩheo gĩtikĩu. Koguo nĩ gũkorwo na ũgarũrũku mũno thĩinĩ wa siasa cia bũrũri, na tondũ Raila atũrĩtio tagũthurwo no bado akoragwo thĩinĩ wa thirikari. Koguo wa mukona ya opposition niaga no agekora thirikari-inĩ maita macio mothe ndathuragwo no atũraga thirikari-inĩ. So arĩa matigwo tutio kamũbango karĩa magũkorwo nako, no mũno niĩ ndĩrona siasa igĩcenjia na njĩra nene mũno. Kwatu marauga wa Mwangi kĩama kĩa ODM kĩrarĩ kĩa the Odingas, na rĩu andũ makauga atĩ kĩhota higũkĩ fokina mĩaho tena ya andũ maragĩka siasa, makiuga atĩ wa mbere no kĩ disintegrate tarĩu the Loyalties family, Loyalties arĩa marĩ thĩinĩ wa broad based, Oburu, Wanga, Badi, Opiyo Wandayi, arĩa maretagwo atĩ nĩ experts nĩ wakĩbũrĩkora marerwo kwa makauga hitota kwa hiku na mwena nao wa the Kakamega na Luya Adame Oparanya, angĩ makauga hi Coast Joho twambĩrĩrie kuona, angĩ makauga hi urban liberals, aregani young tax arĩa marona ta nĩ mararia ũrĩa Orengo aragia mwĩthĩ, na nĩo hi Sifuna na Babu. Harĩ maũndũ maya mothe kuga atĩa? Wa mbere andũ matikoragwo haritũ kũmanage ta ũrĩa twĩciragia, na andũ macokanagĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga common goal. Common goal ĩrĩa domineering kũrĩa rĩ nĩ atĩ andũ nĩ matũrĩte nja wa thirikari gwa kahinda karaya, na kuma rĩrĩa Raila Odinga adiscover formula ya handshake atĩ wacindwo ũrabatara gũkorwo wĩna mbunge ya kũingĩ makũrũmĩrĩire, ũgathiĩ ũkamatrade maheana support thirikari ĩrĩa wakora, ũgakĩanyũrĩrwo kanyo ga thirikari na ũgakĩgaĩrwo part ya development kwanyu. Rĩrĩa discover formula ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩwaka, tondũ ũngĩrora ta maũndũ marĩa mekĩirwo nĩ former president kuma 2018 magĩa ndũgũ na development ĩrĩa makoretwo makĩona. In fact ĩgakinya handũ nginya ũgakora campaign cia 2022 Mount Kenya tweragwo Uhuru tamu yake ĩrĩa twara maendeleo mothe Nyanza rĩ. I think andũ acio megũthiĩ na mbere ku oscillate around that issue. Nĩguo gũkorwo na andũ aya akũrũ matongoretio nĩ Oburu Odinga, kĩndũ kĩa mbere andũ nĩ megũfeel mena thirĩ wa kũrĩha kũrĩ family ĩno ya Odinga nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa makoretwo nakĩo na Raila Odinga. Koguo ndĩreciria gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ a Nyanza matigũkorwo na mbara na Oburu Odinga gũtũgĩrio. Number 2, gũkũ gwa President William Ruto gũgũkorwo kwĩ very heavy, tondũ ngwatanĩro ĩno yao na Raila Odinga nĩwe ĩragunaga.
undu uria andu maroĩ nĩ atĩ Raila Odinga nĩ araugĩte up to 2027 nĩ megũkorwo me hamwe na rĩngĩ mahota kũrutithania wĩra beyond, na tondũ nĩwe ĩrarĩ ĩmũteithie kũricapture gĩtĩ gĩake gĩa president ndangĩtĩkĩra ũndũ ũcio mũre. Koguo my thinking nĩ atĩ egwetha mũndũ ũyũ watũgĩrio acoke ũmenye nĩ aheanĩte iturwa 6 cia CSS kuma kũrĩa arata Raila Odinga arĩa thaa ici mena gĩtũmi gĩa gũtũma mamũdefend, tondũ makĩmũdefend megũkorwo makĩdefend itĩ ciao. Then timu ĩno ĩkũoscillate thutha wa Oburu Odinga na ndũmĩrĩri yao ĩgũkorwo ĩkĩra andũ ao rekei twambe tũhorere gũkũ nĩ ũndũ wa arata, nĩ ũndũ wa itĩ ici tũhetwo thirikari-inĩ ĩno na nĩ ũndũ wa maendeleo marĩa tũrona maumanĩte na thirikari ĩrĩkũ ĩno. If that ndũmĩrĩri yao yaiguo nĩ andũ na nĩ kũiguo tondũ andũ moragia o maikare handũ hena mawega, na angĩkorwo timu ĩno nĩ wereranĩra mawega rĩ, ũmenya timu ĩno nĩ gũsupportwo nĩ Awanga tondũ so far makuma mathiĩku. Andũ arĩa mekuona ũgwati nĩ imwana, tondũ imwana nĩ ũndũ ihenya rĩao rĩ Nimekũingatwo kĩama, mekuona kanya ga kumagara na mbeũ njĩthĩ. But now the problem is mbeũ ĩno njĩthĩ hana manyina mao na maithe mao, tondũ ona tugaga Gen Z nĩ kũrĩ njĩraga andũ Gen Z, ũmenye Gen Z nĩ ya Gĩkũyũ, nĩ ya Baruhia, na Gen Z nyingĩ ndĩkoragwo taũni, ĩkoragwo icagi-inĩ. Andũ matiabuatire makĩmenya atĩ rĩrĩa Raila Odinga ageithirie Ruto, Gen Z ya Nyanza ndĩarũire rĩngĩ. Bado ma Nyanza mathirie mũthenya ũrĩkũ? na experts maingĩra thirikari-inĩ. Gũtirĩ Gen Z 2027 ĩno ĩrĩgĩrĩirwo atĩ angĩraingata Ruto gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gen Z mwaria nĩ Gen Z mwaria. Gen Z mwaria nĩ mwaria. Gen Z mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũyũ. Ũmũthĩ Gachagua ngĩthiĩ thirikari-inĩ na gĩkũyũ gĩtĩkĩre. Maandamano ma Ruto ngĩigua twanjie kuga na mũthuri ũyũ ti mũndũ ũrendio nĩkĩ tũramũra. Andũ makoragwo mahana and it is not different in Nyanza. So what will happen? Mundu wothe ukugeria Gĩkũyũ nĩ ngũrani. Gĩkũyũ nĩkĩo gĩtongoragia gĩtwambĩte kuma ona ti ũguo. kana Gachagua nĩ gũtũkora tũkore. Gachagua ngĩhĩtio ũmũthĩ agarũrũke angĩgarũrũka wika Akĩgarũrũka arĩ mũndũ ũngĩ. angĩrora thutha ona gũtirĩ mũndũ ũkuĩte. No na mangĩgarũrũka tondũ kaũndũ warehe, okay, tondũ mangĩgarũrũka mathiĩ kũ? Let's assume tondũ mauga atĩ ona Gachagua ngĩcoka thirikari-inĩ rĩ ati aiko auga matingĩcoka, so mangĩcoka mathiĩ kũ? Angĩikara opposition. So akikuze rĩndĩ gũikara thĩinĩ wa opposition. Gachagua ũrĩa augaga rĩ, augaga onake ũmũthĩ angiuma athi kwa Ruto nĩ augaga nĩoĩ angĩthiĩ arĩ wiki, tondũ ririkane Gachagua akiuma kwa Ruto ithuĩ atũkorire ithuothe tũ opposition, nĩ gũtũkora atũkorire tũmĩte bathe gĩkũ kĩumĩte nĩkĩ nyakera tondũ wa mbere rĩ we wa mbere we warĩ thĩinĩ wa KK Alliance Kenya Kwanza na kĩama gĩaku Farmers Party woimire ta nyakera kana Farmers Party mũkĩgĩa na resolution na tũkiuma gĩkũyũ kĩaumire nĩ ũndũ wa maheni o tene mambĩrĩria kuona gũtirĩ maũndũ maraika karĩ, mambĩrĩria kuona maũndũ marĩa mothe meragwo nĩ kipindi rĩ, biacara ciao ciathiĩ na mbere kũgũa rĩ, wakorwo nĩ ũrĩmi wathiĩ na mbere kũgũa rĩ, wakorwo nĩ cukuru capitation no ĩragũa ũkĩambĩrĩria mwaka wa mbere magĩkũra. So no ta njĩra atĩrĩrĩ kũratuĩka siasa cia 2027 nĩ mũrangi to tarĩu aya othe kũratuĩka makũ disintegrate njenga nĩ atĩrĩrĩ hihi baba rĩ nĩwe ũngĩrakĩrĩ Mwai wa Kĩondo kwa mũhiano, no rĩu rĩ aikorwo mwene Kĩondo nĩ agũgĩta mũrĩ coast okay ndamũhe deputy prime minister na inyuĩ atĩ mũkuaga atĩ Wanga wana arehe Wanga mũtu wa deputy running mate. Siasa cia 27 rĩu nĩ hihi nĩ ciatuĩka atĩ rĩu atĩ onako baba nĩ ehera iripuriswo na Kĩbeti. Kĩbeti nĩ kĩega tondũ nĩ hotaga gwĩka siasa nakĩo, no ngoro cia andũ no nginya ũcingĩre, na andũ arĩa nĩkĩo wonaga nginya incumbents makĩgwa makoragwo na mbeca ciothe, makoragwo na system na security ciothe, gũtirĩ kĩndũ makoragwo matarĩ, no ta thaa ici rĩ mbeca iria ciĩna Ruto rĩ na mũndũ ũrĩa andũ mararĩirie nĩ Gachagua na Kalonzo rĩ, mbeca iria menacio nĩ ta 10% kana 5% ya mbeca iria ciĩna Ruto. Nĩ wetĩkĩtie gũtirĩ mũteti ũtarĩ thogora?
we no etiketi uko muteti no umugure no andu acio mamurumirire ri no age kumagura koguo nao magethie kuri otondo na mbatakira mutongoria wao ikara oguo kuria githaka-ini no ndake achieve wilderness no kwagia na mundu ungi kumacokaniriria ri tondu agenda yao ndikoragwo ati tuguthura uyu fata ni tukweheria uyu so uri ungi macokaniriria niguo meheria uyu no ithe wao koguo predictions ciaku urata guguthia ate prediction ni ati wirigane ukiriganirwo we opposition turehe objectivity tugirehe objectivity ni kuga atiriri nigukorwo na opposition na opposition irari nene muno tondu ona thirikari ikuria ODM iri thirikari-ini ri no yareganaga na maundu mamwe ma thirikari koguo nikio wonaga Sifuna ni maretikirio kwaria uria marenda na Raila akauga Sifuna ni mundu mugima rekiarie ucio ni araria ta ODM ona meguku thirikari-ini koguo ni kuga maundu maria mararia guku mwena wa opposition ri ni mararesonate na ODM generally na mararesonate na ground koguo ni kuga there is opposition igifanga wega ni gukorwo na serious competition ikuhe thirikari mwena wa thirikari ndio no kuhota no tukohote kugena oversight kuma riu haha ri itondo githwo no mweri 10 we are talking about kendo 21 months ni kuhota kuruta thirikari to ni tugaga atiriri opposition gikorwo organized nyakera akorege kwina shadow cabinet kwa tuka ati thirikari ni uga atiriri turugameire ha na wayange mabili tondu itagwo opposition ni government in waiting tiga hohiri kuri maundu mabata urona no tha ici ri oversight ri ona thirikari yo nyene ni re oversight tondu ni first term ni second term ni rio gutakoragwo na oversight okay tondu first term ona thirikari tha ici ri ni rathikiriria andu marauga atia kitugerie kugarura kitugerie gucenjia tondu ni mena bata kumenya uria andu marauga niguo magerie kuona kura cia 2027 na of course opposition riu ni tukugia na bolder andu mararia more boldly tondu ona ta kuria ODM ri ni metigiraga mangiaria ri mari kiundu kiria thirikari itarenda ri kana kiria Raila akuregana nakio ri tigiti ni maimbo mamenya haria gatigiti noko karuko mamuhuko omwe moronekaga mwe brutal kuri baba mutikuona undu ucio torari undoing itondo siasa cia Kenya ni irikiririkano no ona bado ithui bado opposition ri tuko turi opposition whether jaru maigire opposition kama kuingira ithui bado tu neko mukora muri opposition mago tukora opposition kile turagika ri tutinge gucio thirikari-ini no wetikiti uguo ni jitikiti uguo tondu andu gitumi ungiuria mundu mugikuyu we opposition niki ni gukuhe reasons ni gukwira biacara citu ni gwite ciana citu itire mawira ciraniro yetweretirwo cia macani na kahua mwaka uyu twarihwo bona thina ciringi 10 so ni gukuhe itumi na ciana citu ni iroragwo so essentially mena reasons cia gukorwo mari opposition-ini aria me thirikari-ini ri woria mundu wi thirikari-ini ugikatia akauga nituraria wega so cio hakuria ri aria mangihunio ri tiiganu ndungihunia andu othe okay wa mwangi kwina andu marauga ati ona nyakera no ko gravitate towards center is about the center the center ni kuga ati resources opportunities and business titondo wa mwingi by the way no kore andu aingi ri hena aria me opportunist niguo tukugaga na hena aria me ideology mundu uria witikitie bururi uyu ri ni witu andu othe mangiteithika ri ithuothe nduguteithia wala kuja siasa cia Kenya ni ideology ni kuri andu very ideology unless no lunch 20% niguo nduga no ari on behalf ya mundu ungi kana ari on behalf of yourself myself no ni bado nitwaragia na andu angi tondu ni tugaga atiriri mbeca ndi ungikona we mutongu thiini wa itura ria nyuri hati gikeno tondu rithia kirabu ni uragurira andu othe no mugiko muri andu 10 20 mukugayana biru iyo kana mugoka mundu motibo mundu motibo ati mundu agikuhurira thimu ri no ko ni mundu uragwitira thia agakugurire kamwe
gutigakorwo kwirorerwo thio kagurire angi so at least nikakoragwo na gikeno kiu ya kumenya economy no tuminenehie tuli ithuothe and for me the believer the hena besha ya hari kinyaga ikagabata no uge besha we wari PS a very young PS we were 33 years the youngest actually. Let me put it this way. No kiuri kigoka gukatirire mwana wako wa Mwangi but equally ni guguka age nweheria baba kota riu gukuru kwina andu riu aikota mwena wao miaka fulani na miaka nake president yenayo no tu makauga atiriri tutuke brutal all these characters to we wari PS utwire atiriri ndari PS ni atandekire arutige guess wa kijenga tiga gutura ati wenu wina kioneki werire wa konta muthuta Kalonzo tukauga tarugama haha taturani ati awekire riria wari mubunge na riria wari vice president we nawe musaria wari thirikari-ini urari ja we nawe president na ukinyitie hana we muthuriti gathe wakacegura urari thirikari-ini miaka iri we nawe kidikire urari kinene wetatu no tukinye kuga ati andu ari utu koru tukiga atiriri okay uti mundu mugeni no we tondu anahe opportunity karwa wari kuo ni ati ahotire gwika hindi iyo no twambirie kweheria uhoro wa ukabira no mundu delivery tutigakora ati tugwika kindu gitagwa atiriri jenga promotion to incompetence to a level of incompetence Promotion to the level kinotha of wa incompetence. igwiro na ureka turi mwega no aheo gitu utangihota Itagwo the Peters concept tuge atiriri bururi uthiaga ugikoraga na marungo o to ria mundu agikora baga kumenya andu wao na gicagi kenyu uma wathie taoni ukagea ratangi no karia raizi kumbe to muru wanyu kuonge gutaithia karia raizi ona Mike no njuke na tucemanie na gwamite agwamure ukanjia kugea na changed perspective to magicagi twathie college ri twathire tugicemania for the first time ukaigwa udongo na we uturite wiritwo muriani ni mwe in those closed circles ta central ni gukoragwo na indo twitaga stereotypes cia githi kihana baruhia ihana but then the moment woka wakinya town ni ukarealize na uria tweragwo ngatigwo ugathie Eldoret ukamenya uria mweragwo ati gwi faracia nikagwo mboco gutire farata icio atenga robe tweragwo fara kundi nyingi o ati ngina manikaga mboco ukire ngari manikaga mboco fara ukarealize maundu maya ngatweragwo tigwo ugathie ugichange ukagera atagithi ukagera atabaruhia ukarealize na kandu amatikoragwo uguo tu orutweragwo what happens eventually the moment wajia gucenjia perspective yaku kuri andu utaroi wajagia ku accept new way of thinking ukamenya kugwo to mundu wa gwitungi kama undu ni kuri mundu ungi ungika so politics ni ire kinya handu twajie kuria uguo jaba wire roria beyond gukorwo turi arorero rumwe ri kiguni giaku hari bururi ni kiriko politics of ideology cenjagia hau tukanjia kora muthuri ta Nyakera tukauga atiriri atanakinya miaka 30 ari managing director wa trust iru na Equity kora na whole department MD tukanjia kuga atiriri angiko mundu ni ehoketwo gwika uguo ri then Nairobi no tumwihokekete amitongorie the moment meciria macio manjia guka ri politics change now ugicoka ta muciri ukora wina mwana mugikuyu to igikuyu right ni mwiraga thiugire kiratu ni ekurehe no ndangikwira giki kiratu ni iguaga uria mwaragia na mamu wao no ndangihota kwaria we ruciu ngikamwira ati agoria ni mubaruhia ri no nake mubaruhia ucio ndo ikimbaruhia ri bari we thiage gikagate makanjie riu kurorana ni andu now the barrier tribe ne okaigikagate thiraga barrier tribe ria gathie kinyihaga ri statistic dauga by 2050 majority of Kenyans magaikaraga urban areas uguo ni kuga tugakorwo andu aria maragia gikuyu kirumu aria tugatiga Murang'a gakorwo yakurire o ati icagi-ini kuria mariri nio minority kuguo ndugathie kwira ciana citu cia gimara nyumba itu andu matikamenya nyumba itu ri ndu bagakuria weri wiu ndatugugucagura niki tandu riu nyumba itu ni ekate so
bururi ti mucerere ni undu wa guthaka tucita politics of identity ni stage in life igathie eherie yo nyene replace ona ne twajitie kuona by the way mundu ta Dr. Fred Matiang'i ni mundu urahario tangi korona chance ya gutongoria bururi despite kuma kabira takinyetie kura milioni 1.5 no kaigwa ni anjia gukorankwo among andu mangetongoria bururi look at Kalonzo Musyoka uria onake urero again kabira yona ndikinyetie kura milioni 3 no ne maje gwikate kwena conversation ni maje ko adopt one kabira ici nene na ni cienjia kuhana ta ikoma support politics of identity gathie gefutaga kugo tugukinya handu siasa twajagie kurania na bururi ukuraga uguo ria tukanjia kurania weri tandu ukoretwo mubunge na tandu wagwa mundu witu ri na miaka gibawiri ukoretwo bunge tutiri undu tungiona uguo twita mundu witu ratuguna naki the other thing etaithagia ni githomo tandu githomo githia kirutete andu icagi-ini gikimatora gatauni gigicenjagia mweciririe ukaria raizi mukiraga mugathie mungetho mwetereire kuria muguthi kuheo wira mwe kabira nyingi na mundu uria urathana no wanyu kuguo kanjia kuona ona mundu witu agiathana ri ona andu ake no mari agathina kuguo undu ucio gathie ugikoheraga meciria-ini so eventually na nikoroni Gen Z yauga kindu kia mbere maraugite we are tribeless thaici twina conflict ya politics of ideology na politics of identity maithe maitu bado ni moitwe gikuyu twiluos gikuyu giathana baruhia ciathana that identity is very strong ciana citu nacio Nairobi ri ni ciui twathie kuoma tuthiaga kirabu tukanyitana turi njamba mugwanja tutekwenda kumenya tumite ko tukaigerera cuba imwe metha iguru tukigayane o mundu ainuke andindite to stress twake ruciu tuthie tugethe mbeca online tutegutinda tukimenya turi akabira iriku so maundu ma mokaga meninite tandu bururi uthiaga ugikuraga na marongo but then ndegane na hanini na my brother njugi atiriri ni hari ibuku tuthomaga ria siasa ritagwo Dictators Handbook very important book in politics rigayanagia rikauga siasa she's oscillator kindu gitagwo winning coalition nega ke define winning coalition ikoragwo na influencer na ire financial na ire muikia wa kura na kimundu gitagwo gladiator riu ri ni moyo ucio ni gladiator okay no the problem comes in here muteti atongoragio ni kindu gitagwo interest kiu ni kindu kiria gikoragwo kinene interest ciaku cia line na ciake mukagia ndugu ciorano witho ruciu cia cemania mukatwika arata na nikionaga politics ungirwa ya Kenya players ni the same no tuonaga tufisha twaraira na Uhuru maria nini magacoka Uhuru gathie mwena uyu mena Ruto akora gathie mwena uyu tandu matigirwo 2002 kano Ruto 2007 agithie ODM Uhuru ari ODM agicoka gwe Gibaki baking'ethanira macoka 2007 Ruto akiura agiuka mwena wa Gibaki Kalonzo makiuga gwa Gibaki magicoka mwena wa Odinga they are the same players because what changes is interest ciacemania makagia ndugu na magatwika arata mundu gwitu Raila Odinga ni kuri kindu amenyire andu aria angi matamenyire ugunikaga wala ini interest ciaku na ciandu na neo seasons na yo ni advantage ya gukorwo wi siasa for a very long time career is for me to win na ndihuthirie barari gutura line ita interest ciakwa na andu Odinga aya eka kindu gitagwo hybrid coup uguo ni kuga akoragwo na bloodless coups wacida thirikari yagokaga kwenderia guo agakwira mundu ngimeno ndukuria wika na igwikira ndoro ndi no hoti na njita gitowero handu hogi ategetagwo black man ndugiuke tukigayane mwagayana ri ambaga gukwira gwitu uthi wake kina kuguo rucwira andu tuthie na guku ka tutigathie andu makauga muthuri wa tutwara hana ari ne turageire airport muthuri wa tutwara hana gwitu nukuranjirie gwikirwo thitima reke itumurumire na nikionaga Raila akuite gikundi gia kura ta milioni 7 gitamutigaga for all those 5 times yarogamete akoragwo na around 44% of those who will vote makoragwo mena he's the carrier of their hopes and dreams mutetiri wa kinya level yo ne amenyaga riu ri we ne agia jeshi yake abaga akamenya ena bunge ni moi
waga kuina rwakwa nä thiaga ngera andå aitå nä moä kwä mbara mbere na tå tingä rwa mbara tå tarä na njeci må ndå wothe å taraina rå rä a tå raina mana nä må tå tangä thiä kå rä a tå matunye thirikari matå ia gä thurano tå tikona thitima må ndå å ngwä ra agere gå kå one agera harä a må ndå å cio tuitå må kä atä må mwamå kä rä u akagä gä kundi gä ake kä ambunge megå kä rigana eka hybrid kuwa kwä raga nä ndiroka moko matheri ambunge akwa igana nä ngå kå gaä ra å rute wä ra å tekå gio nä må ndå no nawe andå a gwitå naniä twä ke ate tuone gä a kå rä a tondå nä matå rä te opposition for a very long time njä re gä kå tandå nä ho kä rorete by the way no igua mweci atwä ra gä kå yå ona gacagua ngä coka gä gå tigwo kuu atä gä gå tigwo gä thaka gå tå gå tigwo Ona gacagua ngiuma. na kä ngwä re he kaå ndå å kå gwetete na nä wega tå karore makä ria å horo wa å kabira no ithuä ta gä kå yå twaragia å horo wa å kabira no ithuä tugaga å kabira nä må ru acio angä rä othe nä macokanagä rä ra na makaria makona å rä a å kabira å mateithagia na ithuä nä ka narrative twendeirio å horo wa nyamå ä no twätaga face of the nation. Face of the nation å kä mä rora wega rä nä må bango wä ho å tarä na må gä kå yå å ngä andä ka må ndå wä ra rä wä thirikari-inä rä atarä må gä kå yå rä wä ragwo nä wonanie face of the nation wekä ra må gä kå yå wä ragwo å nä å kabira and na ithuä no nginya tå regane na å horo na kä å ndå ta kä u å kä rora rä å kabira nä kuga atä a å kabira nä ona tå ngiuga må ndå nä må kabira rä nä kuga nä ararä rä ria andå ake Rigathi nä aretwo må kabira nä ararä rä ria gä kå yå Rigathi angäaga kwarä rä ria må gä kå yå rä njä ra harä ateti aya angä othe rä nä å rä kå å ngä kwarä rä ria må gä kå yå rä rauga kwarä rä ria rä å rauga gwä ka atä kwarä rä ria nä wona ta maendeleo rä nä hä ndä ya Uhuru rä twatå ragia projects nyingä må no kå rä a gwitå mau kå rä a na indo iria ingä thaa ici rä bitumen ä rä a ä kä rä two Nyanza nä 60 billion ä rä a bangä irwo thä inä wa budget ya mwaka å yå 60 billion Nyanza na yarä rä irio nä å ndå wa gå korwo me thirikari-inä o guo Mheshimiwa my brother uga atä Raila nä akå ingä ra na ere Uhuru na ere Ruto niä nä å ndå ndä haha thä inä rä rä u kå rä a gwitå gå tie mabara twä ngä rä re 60 billion cia mabara twä kä re no hä ndä ä yo nake rä ndararua nake na thirikari ä no ithe ndåraigua ndaria å horo wa å kabira å kabira tondå to hau ithuä rä twerwo nä å horo wa å kabira rä tå kaga tå gathurana tå kerwo he må ndå å ngä tondå wahe må ndå wanyu rä nä å kabira twaria å horo wa Nairobi tondå hau nä ho tå thiå rå rå kagio Nairobi nä itå nä ithuä ingä no twareherwo gavana å rä a å tarä må gä kå yå rä tå kauga ä ona ithuä no tå mahe no aingä ra rä u ta hä ndä ä no Sakaja arä kå rä a biacara iria aramba kå hå ra nä cia må gä kå yå o rä a wamwä kä rire harä a andå arä a arandäkire andå 200,000 permanent inspectorate na kä 800 mararä ao list ä yo ndaheirwo mararä a kå rä a Nyanza na Western 800 rä nä mo rä u magayanä two nä andå arä a angä othe no ririkane 40% nä må gä kå yå so na nä eka å guo na nä etä kä rio tondå tå tienda ti å kabira ekwandä ka andå ao matirarä kuo thirikari-inä so no nginya ona ithuä twä eherie kanyamå gaka gakuga atä å kabira stereotype å kabira tondå no ithuä tå rawarä rä ria ithuä twagä ire gå kinya handå twambä rie kwä yenda nä twambä rie kuga atä rä rä kä å ndå gä kä kä randä ka haha rä how do we benefit tå gå teithä ka rä mwe no å teithä ke opposition kå rä wä thirikari-inä wä bangä te wega tondå thirikari no ä rä må kå ruta wä ra wä maå ndå makå ingä ga kå marora tåroka mahå nä njå Njenga nä ta kå ya andå arenda gå twara rä no kwä andå marauga atä rä rä Njenga nawe nä twä na experience kwä andå magä korwo marä opposite å guo roiga tondå tuä kaga maita maingä må gä kå yå ndarespondaga kå rä mathä na ma rå rä rä ta u nauga wega må no Sakaja nä må å guo aumä te agetha andå ao no twä na Njenga haha rä mwe nä twethaga andå arä a mahetwo wä ra thirikari-inä ndangä oya thimå ndangä å ka
ona ngira gutuka ati nake mundu ugoro gate hihi togo turagwe to muthi hiu ko we governor hi accessibility koro iri ati ona kyo gikuyu ri hari ari jenga manene hagari ikoroga ri undoing tu no agwe tohoro igie be ujire nyakera uri wewe urie hindi omwarage ko muri iguru ri ni mushiragia yuthi ne igwa gore muroiga toto jenga ndacho bati na kere tuikaraga na estate. Do you know ona matimu na maretwa they don't care, they are not there, mari nyamuretia gwikira matu guku jenga virtual reality ni mathondeka bia mate kubatara thirikari. I mean, you know marketplace yao ri ndiroko horoge bureaucracy ati ni ukamwandika mulimura menya ugu ati hihi ugu mwicire ati Gen Z ni anyu ri tondu wa mbere ni ciana citu kuguo ni mubati ora ithugu turia toni ithu turaikara nao ugekora njengari ti fashionable ta gwitu tutiaragia gikuyu na maitho maingi ni manjira ni nyonaga so fafe haria no okay so no ni moi 10 over 10 no uria amro nigu mutigiciete ama no amurie ni anyu mutikehe ohani tu ogwe wa mwangire kuria bunge murona ngirite tondu ni ndathikiriria na ngirora kuria kungi uria kurathie na mbere idia ni mbica cia kuria li mwiri ni ukorwo ugikinya kaida atari kunene ni tuko tugutwara ku wakairia tuingirite mwena ucio reke tuthie kuria bunge haria niho mwiri ukorwo kigwo mathaa macio mangi niguo andu makorwo magithie kindu gigwitwo kuona mwiri na kuria bunge ni kuona Kawangui wa Mwangi ari reke tumuigue ni ndona kwaya ni yanjiriirie Wangui agikorwo ni uranjigua kwaya ni wacio ni manjiriirie ukorwo mevangite muno haria mwiri ukorwo kigwo na kuone ndona ni kurikitie kuvangwo tatwire ni atia kurathie na mbere muno ucio Wangui. Thank you muno Michael Jenga kuma studio. Tuhurite kambi guku bunge-ini ya bururi kuria mwiri wa mutigaire the late Prime Minister Raila Odinga ubatie gukorwo kirehwo nigetha uiguo guku nigetha wonwo ta njira ya kumuhe gitio giake kia muthia maundu mothe guku bunge Michael Jenga toguo mwiroreri wa Inooro TV arona ku bica-ini ni ati ni mahaririku bunge ya bururi iri na gikaro kirathie na mbere ririkana muthenya wa ira ni marahitukirie ati muthenya wa umuthi wothe cikaro cia bunge cigukorwo ciri cia kuruta cia abunge kuruta macakaya mao kuri mutigaire the late Prime Minister Raila Odinga na ni mahituketie ati cikaro icio cia bunge ni ciguthie na mbere nginyagia hihi mathao na magikinya thaa thita cia utuku nigetha kuhe o mubunge ihinda riiganu ria gukorwo akiheana ndumiriri ciake cia macakaya guku thiini wa bunge mihango yothe ndirakiona amabitha a mbiraru ta makirikitie gukibanga haria mwiri ubatie kuigwo orona hau ikiina ni kwaya ya guku bunge o tugietereire mwiri ni hindi ukiumite kuria kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta ngwiciria a Kenya ni metereire na njira nene muno guku nja ya bunge no mbugiririo na uingi wa andu aria makibangite gukorwo makienda guka kuona mwiri uyu ni tugugieterera tukione uria maundu magugiikara no ukiririkane kuringana na mutaratara uria uraheanirwo muthenya wa ira ni ati mwiri ucio batie kwamba gukinyio mochari-ini ya Lee ucoke gugikinya thaa thita cia muthenya niguo ubatie gukorwo ukirehwo guku nyumba-ini ya bunge ndikiwe kana undu cio no ukihotekeka kana guguthia atia Mike no ni tukiri guku gugitigirira ati mwiroreri wa Inooro TV ndari kindu na kimwe kia murira no uririkane giki ni gitio kia muthia kia the late Prime Minister Raila Odinga kuringana na watho ria rarekereirio muthenya wa ira wa ni president agitangatha thiku 7 cia gucakaya ni ati akuheo mathiko ma gitio kia bururi na umwe wa mutaratara uyu wa kuigwo handu king'ang'a-ini mwiri kuigwo handu king'ang'a-ini kwirorerwo ni muingi ni umwe wa ikinya riu nigetha muthenya wa rucio toria kubangitwo kiharo-ini kia Nyayo Stadium gugakorwo na igongona ria mathiko riu ria gitio kia bururi mbere ya akiroretio mwena wa na kwao mucii kuria akibatie guthikwo muthenya wa kiumia Mike.
ugitiri uigitwo na njira nene muno kuja kuhana atia kana hihi andu ni manjitie guka makienda gukorwo makiona mwiri na kuhana atia atmosphere kuwi hana atia tiga mehariria maria turona theini iri jago ikarite atia Jamaica reke juge mafitha a borithi na mafitha a mbiraru ni maigite ugitiri no kuringana na haria njikarite ngirorera Jamaica ni ati kuri na mugiriri wa andu ni moka na kimumu kinene muno na ndikiwe kana hihi maundu ta maria makioneka kuria kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta mahota gwicokera guku bunge ati muingi wahota hihi gugikorwo ukiremerera muigana wa mafitha a ugitiri aria makiri guku njara ni tugukionete ati mafitha a mbiraru na mafitha a borithi mauma cemba na ugitiri guku nyumba-ini cia bunge ni muigana gikiro kinene no muigana wa andu aria mari Jamaica ni tugugieterera gukiona uria gugwithie no turakihoya ati maundu mothe ni magukiagirira no andu ni makiumirite na muigana munene muno makiria gatho nyingi muno Wangui ngukuragio gutondu onani ndarora mwena uria ungi ngona kuma kiharo kia ndege kia Jomo guko guo ona ndigwiciria mwiri ucio ni gukorwo ukinyite mathaa macio no ni tuko tugicoka kuri we Wangui ukorwo gitwira magi maria marahanika kou ni turona theini ni kwiharireirio muno ni njui no uricoka ona ugituonie njana kuo uria guikarite ni gatho nyingi muno Wangui wa Mwangi no tukoragia nake arauga muingi ni wiyumiritie na njira nene muno kuria mwena wa bunge kuria marenda meharirie gukorwo magithie gukiona mwiri na kuo kuria mwena wa Jomo gwiciria mwiri ucio ona mabitha a mbiraru makiendaga atia gukorwo magitengeria ni undu wa mathaa ndigwiciria andu nao ni uria meyumiritie na njira nene muno ni megukorwo makimahe kanya kau gakorwo ati magitengatengeria mwiri tondu andu ngwiciria o uria marathie magicakayaga andu marathie makionanagia macakaya mayo na njira itiganite Jabaira no akiona mwiri ucio gikauma Jomo Kenyatta wabyo twarwo li na kuonona andu nao menjira mebarabara ugikarikia kuthagathagwo niguo nyingi ucokio twarwo kundu gugwitwo bunge ona muthuri ugwitwo Raila endete gukorwo agithikwo na mathaa 72 ndigwiciria maundu maya mothe ni mekwanika na kahinda kau he mundu an expert urageria guturia atiriri kurikana na uguo mona mungano kana kirindi kia andu ndu ni takimuruto kia andu aingi uguo mahana ri ni kurania mwiri ndungigera bara kuma airport ureho hahali no coke uturi ucoke bunge maybe there will be a possibility he no kuro military no maopti kuya mwiri ucio na ndege hima kiurehe haha niguo hi mwiri naguo githondekwo ringi tutikana hi naguo kana naguo naguo cio no kona uri meukoro meri thingi ningi riu ona ku imagine atiriri Njenga andu acio mangicoka ningi momokere bunge hihi ndiu wa Mwangi urona katiba ihete hinya wothe wa bururi ukoragwo uri wa andu na thaingi thirikari ne forcagwo ke gutinia hanini by the way uhoro wa kuona mwiri ndo watwarwo Kasarani kogo mwiri otoria ngukwirite kwa botwarwo li wambe uthagathagwo na riu kumanagia na hau handu ha mwiri ucoka ukorwo ugitwarwo kuria parliament mwiri gutwarwo Kasarani tondu ona modalities ya ukorwo andu makiona mwiri koguo kumanagia na uguo mwiri warutwo Jomo kuria Jomo ugutwarwo mwe kwa mwe nginya li ni undu ugicenjio thuti ke maundu maria mangi mwiri uthagathagwo ucoke kumanagia na hau kuma li
mwiri gutwarwo imwe kwa imwe nginya kiharo gya Kasarani kuu nikuo viewing igukorwo ri ni undu wa andu na ona modalities na nginya security uria igukorwo hana ndio ona mathaa maitu no gutira mathira riu gwe ni guthi Kasarani kuona baba tugubanga tatobe tuone ujio andu akiri umuthe rucio no ni uma uthie ucoke kuria Kasarani rucio na nikio gweciria rucio uma rucio ni Nyayo Stadium ndio wa state funeral tugukora ujio cio unyihinyite tondu umuthi waroro ujio andu aya ri ni gukona andu aingi na hena aria maraki ahakuhi na akimakiria kugira aria politically nigeru urakirwa opposition ndio opposition na ithuĩ tũrakiugaga ũhoro wa virus na bacteria ibuye kaundu kau mwagweta tutikitie no tũrathiĩ na mbere mwagwetirio ũcio wa vera na bacteria no ataga como hard politically now that he has passed on ni opposition ri udicenjetie ori harare no gwihana murada kuga ati no tuongereirwo andu angi opposition no aria me opposition matirathama so riu aria me na kuria giko matirakarite muno ni ithuĩ uga ati ni aria raumanire na gikuo giake ri kaka no ndwari yake agacoka agakua ri undu ucio ndona ta wena effect no hati handu marahititie to ni kuga atiriri tithio tuhete Raila murimu wako ene murimu atukora twikana ni murwaru na ndwari yo dokumite kwi Kalonzo kana Rigathi ni fact mararagia so hati yo ndu gucenjetie koguo mundu age emotion ni undu wa statement te yori ni eragwa eki uria mwini ugire asa no na tukere utano kare yes ukimake such a transition no tucoke tumone mathiete kwa ida uguthie gutwara macakaya mao ni macakaya is different tondu mena relationship ona mbere na uria Raila akorwo kugaga mwena rita rimwe mwena uyu rita ringi ena gukungi so mundu kurikia guthie ri tumuheaga ithuothe ni ona we mwena muri opposition ri ni mucelebrate tondu Raila niwe ithe wa democracy so he maundu maingi muno maria Raila ekire maria matukenagia na turirikanaga so tuharo tunini ri tutiagaga aiko mwe mena ngurani ni opposition Mwangi ena andu no marauga atiriri o uguo Raila agwa no kugwangi gikugitire njamba ona njamba ndikirundagwo na mucakwe gutiri mundu utangikua na gutiri hindi mundu atangikua no ni gwenda gucoka na thutha njuge atiriri culture itu ta mundu muiru ni ati ne tuli maundu twikaga ati ingigukorwo kirira ndiagirirwo gukunyerekia na no wega tukauga atiriri no wega kuga ati ithuĩ turakosire mũrimũ but na very insensitive kwĩra andũ makwĩrĩirwo kana andũ mena mũndũ mũrwaru atĩ ithuĩ tũtirĩ virus koguo ti ithuĩ tũratũmire mũndũ anyua arware tondũ culture itũ nĩ atĩ tũrĩre na arĩa mararĩra tũcakaya na arĩa maracakaya differences notwithstanding gĩcagi mũndũ angĩkua ona mũtunyĩte mũhaka wonaga thoguo enyihia na agetwara kuo na agatwara mũcumarĩ na ona agakĩmera tũtikoragwo ona twatunyana mũhaka ona twĩna cira igoti-inĩ rĩ ũhoro wa kĩeha nĩ witũ ithuothe tondũ mũndũ mwega kana mũũru no wa society koguo ateti nĩ mekwendwo makamenya atĩrĩrĩ mĩario ĩngĩ nĩ ninaga bridges cingĩrathondekirwo rũciũ taruta wĩũria atĩrĩrĩ ngũcokia thutha hanini tugaga tũkĩrwari andũ me ndũgũ mũtikakururanie to an extent rũciũ mũtikohanĩra na nĩkĩo iguaga tũkiuga nginya rĩa rĩtie njagwo rĩriku ona twĩ no thũ tondũ rũciũ nani tondũ no njana no kuo ndĩ no njĩke atĩa no ngwe ũngĩenda kuona ta rĩu no wĩũrie nĩkĩ gĩtũmaga Rigathĩ wa Gachagua na Uhuru matirĩ mahota kuohanĩra ũgathiaga gũkorwo rĩo nginya kwĩmuka
kumuruta kuu na DCI amutware igoti-inĩ nake ũrĩa ũngĩ akaorganize nginya imwana cikĩrwo makaiya nginya mbũri cia ũrĩa ũngĩ na maũndũ marĩa mothe mekanire makĩmĩtindĩka to an extent ĩgĩkĩra rĩu tugaga nĩ ũndũ wa rũciũ nĩ kũrĩ bridge tũtaunaga atĩ ona tũmenaine Muhesh wanjĩra na mũndũ ũyũ nĩ ũraririe ũru reke ndige gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩgĩtuĩkire nĩ ndĩrakũhete homeo wĩnayo nĩguo gĩtinde ũkĩnjĩra no ririkane rĩrĩ mbugu ũtukũ ũcokagio na ũtukũ ka comment kaurĩ kaumanĩte na gũkorwo atĩ maugaga Kalonzo nĩwe ũrarĩrĩrie na kũrehe ũhoro wa mũrimũ wa Raila ũkĩririkana ona yarĩ headline ya atĩ nĩ Kalonzo na nĩkĩo mokire kwĩyarĩrĩria tondũ nona tayari nĩ matuĩkĩte accused rĩu wĩ accused rĩu ndũngĩkira atĩ we nĩwe ũrahe Raila ona ndikuga nĩ ũru no tauga atĩrĩrĩ nĩ mabuaciĩte demise yake tondũ tũrona with his demise ona kĩrĩa gĩatũma andũ acio meherio mbunge mbunge andũ rĩu nginya me kũrĩa thingo-inĩ kũrĩa ngiri-inĩ makĩenda kũingĩra ngwĩciria nĩkĩo rĩu ũhoro ũcio wothe andũ ndũngĩhota kũmakontrol ngwĩciria ona no crowd management kũmatwara Kasarani nĩguo andũ arĩa megũkorwo mwena ũngĩ wa taũni magakore mũgũkĩra ona mwena wa mĩbango ya thirikari rĩ they anticipated this no nginya makoni maramenyaga nĩ gũkũ na mũiyũro wa andũ no ndũĩ nĩ ira ningĩ tugaga mũndũ agwa ira maandamano mabangagwo na nĩ maheanĩte 72 rĩu nona ũrĩa macenjia mamĩruta gũkũ mamĩtwara gũkũ rĩ tugaga atĩrĩrĩ at the end of the day government ĩbocagwo kũbend kũringana na strength ya andũ ũmũthĩ ona gũtirĩ by the way maũndũ maya mathiĩ ona gũtirĩ mwĩrĩ ũrĩa onagwo ũmũthĩ kĩu kĩhingo no nĩa maumĩte kũ imwana ici ĩno nĩyo culture yao no nĩguo moĩ kuma marĩa nini moĩ siasa cia ODM kana mwena wao rĩ nĩ siasa cia kĩrĩa twenda nĩ ithuĩ twĩgĩragĩra ongorwo nĩ thirikari mwamaima magakĩgĩrĩra rĩu me igũrũ ndagĩka itarĩ nyinyi ũtwahota kũmona me thĩinĩ wa mbunge ũkũmona makĩuga Mr. Speaker ngwĩciria nĩkĩo ũhoro wothe warutwo kuma mbunge ũtwarwo kũrĩa Kasarani rĩu ũhoro ũrĩa ũgũgĩkorwo wĩ mũnene nĩ ũhoro wa gũkorwo makĩrwo tume haha rĩu nĩ tũthiĩ gathara-inĩ na gathara-inĩ bangaira-inĩ na gathara-inĩ rĩu nyingĩ nakuo rĩ ũrikane kwĩ angĩ mwena ũcio magũkorwo maingĩrĩte kabere karĩa me gũkũ Nairobi ũrakuga rĩu aya rĩ kwĩ mekuma kĩharo kĩa ndege arĩa me Baba Dogo arĩa mekĩbĩra maigue rĩu mwĩrĩ witũ rĩ rĩu wĩ gathara-inĩ rĩu thikaro ndigũgũthiĩ katĩa hihi rĩu kumanagia na haha rĩ nĩ wega ona twĩre mũndũ ũtekumĩte mũciĩ mũndũ uma na mĩbango ĩngĩ ona hihi mũndũ wĩ wabici na nĩ ũgũkinyĩte kawĩra gatene nĩ wega wanjie kwĩbanga kana nĩ gwĩcoka mũciĩ gatene tene tondũ ũhoro ũyũ ti ũhoro ũgũkinyia nginya thinacarati na andũ merwo mainũke nĩ ũhoro wahota gũthiĩka na mbere na no nyingĩ no tũgũthiĩ tũkĩũragia atĩrĩrĩ thirikari yaya gwĩkinya handũ yuge rĩu kei tware thikũ ona mũthuri ũyũ arendete gũthikwo na mathaa 72 matingĩcenjia wendi wake rĩ no gĩkĩ kĩhingo no ũrĩa kĩrenyenyio ta igego kana no makĩoe mwĩrĩ magĩtware Gĩthumo ona thĩna nĩ maregereire wonwo na rĩu nĩ kũrega wonwo mwatuĩka Soan Gavana bo marega wonwo rĩu ũgwatinĩ atĩ naguo gĩkinya Bondo rĩu ũkona ũkĩhinya Gĩthumo nĩ ũkonwo Saturday na koguo no muge basi ndũgũkĩonerwo Nairobi ũgakĩonerwo mũndũ kwenda kuona rĩu gũtingĩgĩũka nĩ kwarema mbunge na nĩ kwarema gwakĩrema kũndũ guothe andũ magakĩrwo mũndũ kwenda kuona agĩthiĩ mũciĩ Gĩthumo Gladys Bose Sholei hau nĩ ndona arĩa makoragwo kũrĩa mbunge metagwo Sergeant at Arms
Sergeant at arms now no acio Gladys Boss arageria gucoki kweheria borithi hende meko tu amokio arageria kwira borithi coka tondu ririkane mubiraru ni mubiraru na uraia ndukoragwo wi thiini wake ndungimuikia ciara maitho nduguka kumuthomboga wira-ini wake na handu hakuge tondu kiu kihingo na mariko ri iguru uria kirenyenyo na no already me iguru kiu mego tu already me iguru omwana uyu ngi nao kwaya no irathie na mbere na ukorwo ikinaga nyimbo o cia uguo gukometereire kuona uria guguikara gwiciria kumanagia na haha ni he kubatara angikorwo wi handu ungikorwo ukiariria mundu o wothe uwi ni aumirite guthie ta Nairobi please mere maundu mothe megukorwo magikikira kuria Kasarani no wega turirikanie eroreri aitu ati mwiri ndugukorwo ukionerwo kuria bunge mwiri wauma JKIA ugukorwo ugitwarwo li uthie uthagathagwo na uharirio ucoke kuma li mwiri ucio ugukorwo ugitwarwo kundu gugwitwo Kasarani kuria Kasarani Sports Stadium kuu nikuo mwiri ugukorwo ugitwarwo abunge na muno makiria abunge aria maumite mwena ucio wa Nyanza nio marageria gukorwo makihoreria andu na gukorwo makira andu tafadhali mwiri ndugukorwo ukionerwo bunge mwiri ugukorwo ugitwarwo Kasarani kuu nikuo mwiri ukuonerwo na mwiri ugutwarwo Kasarani warikia gukorwo wathagathagwo na uguthagathagirwo kuria Lee Funeral Home then kuma hau mwiri utwarwo Kasarani ndiwe kana tukorwo tugithikiriria tuigwe uria kana tuigwe o hanini mwana ucio macikana wengi wameelezea kwamba wao watamkumbuka kama baba taifa wakati ambapo taifa maga ukorwo makirwo wega ne maga ukorwo makirwo wega uria kurathie na mbere neto maata ukorwo makiruga nginya bunge thiini koguo tafadhali ni turadirikania o mundu o wothe ungienda gukorwo akiyumiria guthi kuona mwiri ni turenda kumera tafadhali mwiri ndugukorwo ukionerwo kuria bunge mwiri ugukorwo ukionerwo kuria Kasarani mwiri ndukuonerwo kuria bunge mwiri ugukorwo ukionerwo kuria Kasarani gwicia niguo Karoli Omondi gwicia niguo marageria gukorwo makira andu ati ni tuthii Kasarani ni tume haha ni tuthii ithuothe Kasarani kou nikuo kwina miandandukire ya maundu kou nikuo kwina space na kou nikuo andu megukorwo magithie kuonera mwiri ugukorwo ukionerwo Kasarani koguo wauma wakinyio Lee na ni undu wa uingi wa andu aria mekwiyumiritie mwiri uri ovara uroko kahora ginya utwarwo kuria Lee ona muthuri ugwitwo Wanyonyi no cio rageria nake gukorwo akihoreria andu muthuri ugwitwo Wanyonyi no rageria gukorwo akihoreria andu okumera tafadhali mwiri ndugukorwo ukiondekera kou bunge mwiri ugukorwo ukionwo uguthi kuonerwo kuria gukwitwo Kasarani mwiri ugukorwo ukionerwo kuria Kasarani niguo gwiciria arageria gukorwo akira andu Gladys Boss ria mbere ambire gukorwo akieheria maabitha a borithi ameherie othe makorwo makiehera tondu the more maroneka hau the more nao andu maratuika agitated marathie makiambatagira koguo niguo marageria gukorwo makiendenda kuona kana muhuri witu wa mbica na reporter witu
reke tuigue brother Raila nake uri arauga. Now I want to request Adwakwa Eujo Dalawa ne wase romuli kido walo mnegiluon kendo koro watimo gimiluongo ni celebration Jacob Museveni Kolu kwiragwo ungiariria mundu na ruthiomi rwa githungu uingiraga hakiri-ini ciake no ungimwariria na ruthiomi rwao uhoro ucio umuingiraga nginya ngoro thiini riu ngwiciria akinya handu ona acoke riu Kijaruo amere tafadhali muthikiririe na muthikiririe wega muthuri uyu egukorwo agithie kuonerwo mwiri gukorwo kionerwo kuria Kasarani ngwiciria niguo arageria kumera ni ndacoko na ndona deputy president onake hau riu marakigeria o kihoreria na situation ati ginya athiete ukiri-ini Raila Amolo Odinga, he's still making headlines. Yeah, he is. Ona athiete ukiri-ini Raila Amolo Odinga is still pulling crowds. Ona no wega marekerere reke umuthi tuhe andu a ODM kanya ga ku receive Raila the ODM way. Hau ni hahiu ungiona nginya speaker erehete we mwenyewe. You see no ODM way. Iguo ni ODM wetoire. Iguo ni muthenya wao. Tutingihota gucenjia. Na ndungicenjia andu from who they are. Na no njega ndarora maritwa maria popular nicknames. Cia muthuri ucio. Hii ni cio iratuania characteristics cia siasa cia muhirigo uyu. Umwe ni Tinga, kuguo ni Itinga. Irenge ni Agwambo. Irenge ni Jacom. Irenge ni Baba. Egene Enigma, egene Nyundo, ni bara Rao Raila Amolo Odinga, People's President, na ninge Joshua, Joshua. Ugiona speaker eyumireti haure, tereka tuigwe kindi kinake. Ero kamano. Bas, asante sana. Asante. Ndugu waombolezaji, kiongozi wetu ambaye ni hayati sasa wako hapa, walikuwa wanauliza kwa heshima, kwa sababu mwili itakuwa pale bunge na mtakubaliwa, mkubali watoto, mama na family, tafadhali wafanyie heshima zao za mwisho. Mona moja uone hawa sio natulia tu. ucio nake ni Babu Wino drona akigeria kuria kana he mundu wina kamero angihuthira akorwo akiariria andu niguo makorwo makiaraniria na mundu gwitoria ni ngwiciria ni ekogima munene muno wa kwamba kwira maabitha a borithi mehere. Gladys Sholei aba kwira maabitha a borithi abai mwehere rekei na nona andu matutungeirie kuria ngiri iguru, koguo no kahinda tu kanini wone umwe kwa umwe na umwe tu agiruga aingire thiini ni uguo. Babu nake no ocio
Sasa hii hakuna kitu amebeba kwa mfuko. Babu no cio nake nä mbeå ä rä a njä thä ngwiciria arageria kwarĩria andũ akĩmere ũrĩa mĩtaratara ĩhana. Ndĩrona angĩ nao makĩgeria ona gũkĩmũteithĩrĩria gũkiria andũ, na no aragĩthiĩ onake akĩhaicĩte o kũrĩa. Nĩ tũgũkĩhoka nĩ mekũhota gũkorwo magĩtuliza ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Nĩ tũkwĩhoka nĩ megũkorwo nĩ megũgĩthikĩrĩria Babu. No ngũgĩciria no andũ nĩ grief. You know, people grieve in different ways. Grieve different. Na mũndũ ũrathiĩ na mbere na grieving, ngwĩciria nĩ mamũigua tondũ nĩ manjia kuma. Korwo auma na kamero hau nĩ angĩhota kwarĩria andũ wega. Tereke tũigue.
hapa aseme hii kitu ni we can talk from here. Jabaira gweciria ni ndarora mwena uria ungi ndona ikua Wamboshi ni akinya Kate Muthoni nake ekuo ni umegukorwo makioerera kuma haha koguo no kiugo gitu kia mwico tukirikiriria umwe guturagana ne mere maingi mubunge wa kuria ona kana tumatu mesha mubunge asante sana kwa respond hari kaiju kaukarira tumuge koyore ndarespondaga kwi mathina ma community agyo kwa jaite ici nene no nginya mugia na kamutaratara akora muikarania twacoke ngatho muno hihi tugithie gutiha kwa mwisho no ne jonto ukimweta kiumia kiumia giki gukari mweta muthenya umwe no ndo post kora maundu marana ora ukihana ige tukihura riu siasa twako twatikire hiko gya mwisho tugithie no kuheana ndumithiri cia macaka kuri family ya Raila hamwe na andu aria makwirirwo na muno Akenya othe uria ngombetie kuga ni ati ni mugumo ni ugwite koguo nako tutikoragwo nake hindi ciothe on the same side ya politics ni mundu bado koragwo very consequential thini wa siasa cia bururi witu na kuri ateti othe ni mona at the end of the day niho turikagiria othe so na tugika siasa citu ri tuko tugika siasa cia kurora bururi uyu uri turawendera atia ruriri ruru uri turarwendera atia niguo no ngikehera ri andu ni mariaragia cia kunjega na maundu maria watirire weka ahinda riria wari na tongoria ucio asante sana ni ndo wa mwaka muthenya umuthi wa mwaka kiwa kwa mwisho ni no ndorire undu uyu na njire atongoria itu ati undu no aturuta indo ithatu gutiri undu ndagitari angeka agutaithie muthenya waku gukinya na bururi uyu ona after kwa accumulate utongo uria wothe ukugia ukautiga guku ugethie na wa gatatu ni ati gutiri kindu gia bata ta kiria mundu egutiga in terms ya wikire bururi ate koguo atongoria meurie muno matiga bururi uhana ate kana maraka bururi uhana ate kurio marakinya level iriku cia giuteti ndona ni hindi majia kuruta indo ni majia gukorwo riu makihariria gutwara maundu mothe kuria Kasarani nona ni majia gukorwo magitharuria aria magugikite ati niguo magitware maundu mothe kuria Kasarani ndwa kugegania ni ati nginya riu mwiri nduri urakinya ndi koguo tutiramenya mwiri uri kinya ri rorete thaa thita uharirio nyingi ucoke urutwo hau utwarwo Kasarani koguo no tugwikorwo tugithie na mbere Jabaira hwaini tukorwo na Mheshimiwa Mobingaro akwetwo ODM life member na murata wa hakuhe muno wa Odinga the Odingas na kurikana na hindi nerega gwetwo ni gutugwo ni mutumia ni muthuri wake Dr. Ng'aro Raila Odinga twamuonia thiete kuria Thika kumahe pole cia kutuko tu hamwe nawe thanya nginya thaa thita cia utuku thina twari itu ya ukera twa Mheshimiwa Mobi Wangaro njika kiugo kia mwisho kiria twatiri hana kio ri nithagumia ringi ndatumirwo ni Pastor Ann Lawrence Thafuri 1912 Thafuri 1912 ugatire njenga tuonia gutara matuko maito wega nigetha tugia na ngoro ya ugi tacokera ringi tuonia gutara matuko maito wega nigetha tugie na ngoro ya ugi
Katwigwe finally drona ta ndo majia guthie ta ngirorera mwena uria wa bunge ndona ta ndo majia kwivanga ucoka riu magithie mwena wa Kasarani. Maundu mothe ni gutharurio maratharurio kuria bunge azin ni kweheria indo iria ciguthondeketwo na haria hai guthondeketwo umwiri ukorwo ukionerwo niho hakorwo hakirutanio maundu mothe riu makorwo magitwarwo kuria kundu gugwitwo Kasarani. Kumanagia na hau mwiri wa kinyo li no gwithagathagwo ucoke ugitwarwo kuria Kasarani. Tukamhoya ithuothe na tukamhoya inyuothe muratwirorera ati rekei tuige thayu niguo tukwenda thiini wa bururi uyu ona tugithia na gucakaya na mbere na gucakaya muthuriti Raila Odinga. Tukahoya tafadhali rekei tuige thayu handu hothe bururi uyu waruma mutindie thayu mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime tukumutigira ikua wa Bucina mundu ogwetwo Kate muthoni no maukorwo magithie na mbere kuma haria twatigira muthenya wa rucio no twakorwo tukimumemerekeria imwe kwa imwe maundu maria makorwo magithie na mbere ririkana muthenya wa rucio naguo ni wamuritwo wita public holiday ni thiguku ya gukorwo tugicakaya muthuriti Raila Amolo Odinga. Utindie thayo. Sana tusikilizane wote ili tuwe kitu moja. Tufanye sherehe ya baba kwa amani na wote tulimpenda. Na tunaona vile Wakenya wote wamejitokeza, tunasema wote tuende kule Kasarani. Asanteni sana Wakenya. We have realized Parliament is too small for Baba. Baba is too big. So we have decided that now we have to move this process to Kasarani to allow millions of Kenyans who want to be with Baba to be able to do it in a day. So we are asking Kenyans, please let us move to Kasarani. That is the place where Baba's body is going. Baba's body is not coming here. From the airport, the body is going straight to Kasarani. So Kenyans, please, we plead with you. Let us go to Kasarani. Thank you. Thank you very much. Mimi ningeomba kama kuna mtu yoyote ambaye ako na sound system, kwa sababu kweli bunge ni ndogo sana kwa marehemu Raila Amolo Odinga. Kama uko na sound system, we ask you to come, tucherekee, tuende mpaka Kasarani. Wakenya wote wako hapa hivi, kama ukuja hapa bunge ni ndogo sana, twende wote Kasarani tafadhali. Mheshimiwa, pengine unaweza No, ni kwa sababu bunge ni ndogo sana kwa baba. Baba is too big for bunge. Ukiangalia gate zote, hii gate imejaa, gate nyingine huko juu imejaa,
gate ya huku chini yote imejaa na JKIA imejaa. Baba being a movement, bunge cannot be sufficient for him, kwa sababu hata kupanga queue italeta shida na italeta stampede na tupate casualties wengine, fatalities wengine wenye hatutaki. Ndio tunaambia wananchi, Baba being an enigma, sisi wote procession yote tuelekee Kasarani. Mwili ushatoka JKIA, unaelekea Kasarani straight, na watu wataruhusiwa kuona mwili hadi hata kama ni saa 2 saa 3 ya usiku. Wajiangalilie, walie vizuri, alafu ndio tuende kupumzika. Asante sana. Asante sana mheshimiwa. Ni kauli kutoka kwa wabunge ambao wamekusanyika hapa. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ ceceni ya Inoro TV twikurehera umemerekia wa mwanya ni umemerekia gwa gukonia uria bururi urathii na mbere gucakaya gikuũ gia uria wari Prime Minister wa keri wa bururi wa Kenya Raila Amolo Odinga. Na otoria rakiona hau ni tukurehire mbica kuma mena itiganite ya bururi. Ni turi na mbica cia kuma kuria nyumba ya kuiga mĩĩrĩ ya funeral home, na oho ni turi na mbica cia kuria bunge-inĩ ya bururi kuria toria turakiona KDF hau kabere makuharagiriria haria mwĩrĩ wa kuiga Raila Amolo Odinga okorwo ukigwo. No ende kuringana riboti iria iragithii na mbere gutukinyira guku metha-inĩ ya mohoro itu ni ati mihango iria igutanyitwo gukorwo igitabanio kana uria gugutanyitwo ati mwĩrĩ ugutwarwo kuria nyumba ya kuiga mĩĩrĩ ya Lee ucoke utwarwo bunge-inĩ ya bururi kuma thaa thita kuria andu magukorwo makiheo mwanya wa guthii kwirorera mwĩrĩ uyu. Ni ati mihango ni arogamio kwa ihinda-inĩ rĩrĩ na kuri no hotekeku ati mwĩrĩ wauma nyumba-inĩ ya kuiga mwĩrĩ ya Lee ukorwo gitwarwo kuria kiharo-inĩ gia Kasarani kuria muingi ugukorwo kiheo kanya ga kwirorera mihango ino igithii na mbere. Na taguo rakiona hau ni turi na mbica cia nginya barabara ya kuria Mombasa Road kuria turona muingi wiyumiritie na njira nene muno, na kuringana na uria turakirwo ni ati maundu ni mathararite na mibango imwe iria gubangitwo ni thararite kumana na uria namba ya andu iyumiritie na njira nene, undu uria ureka ureru uhotometie mihango ya uthii nginya ya kuruta mwĩrĩ wa Raila kuma kuria kiharo-ini kia JKIA
JKIA iroretwo kuria nyumba-ini ya Lee na koguo toguo rakionera maundu no marathie na mbere kwariririo mena itiganite na oho kuria kaunti-ini ya Mombasa ni turona aikari magiakia mishuma gikunyita ugeni kuri umemerekio wa kwanjiriria ihinda-ini rere nie njetago Kate Muthoni no ndikire wiki guku turi hamwe na Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho Kate Muthoni toguo auga niĩ njĩtagwo Ikua wa Boshi na tũrawerera mwaro kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mike Njenga makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ wa Ihũra nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithia ikereka rĩu rĩngĩ rĩa kũrũmanĩrĩra na marĩa maragĩthiĩ na mbere megiĩ gũcakaya na mĩhang'o ya gũkĩona mwĩrĩ ya mũndũ ũgwĩtwo nĩwe ũrakĩrĩ hau kabere Prime Minister na oho nĩwe ũrakĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga na toguo Kate agĩkorwo agĩtarĩria nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ na kwĩyumĩria kũrĩa andũ meyumĩrĩtie mĩbango ĩrĩa gũbangĩtwo ya gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo ya gũkorwo mwĩrĩ warutwo kũrĩa JKIA kana Jomo Kenyatta International Airport uma ũtwarwo nginya kũrĩa Rina nĩgetha ũtwarwo andũ makawĩrorere kũrĩa mwena wa mbunge no nginyagia rĩu maũndũ nĩ marĩkia kũgĩa kana gũthiĩ mũgarũ nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ kuoneka mbunge nĩ nini na andũ arĩa meyumĩrĩtie matikũhota gũkorwo makĩingĩra mbunge-inĩ na ningĩ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra ya ũingĩ mũno na nĩkĩo mĩhang'o ĩyo yakorwo ĩgĩcenjio nĩguo gũtwarwo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani koguo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩkĩka ndagĩka ĩno mwĩrĩ ũyũ warĩkia kuma Jomo Kenyatta wa Kinya Lee no ũgũkorwo tu ũkĩharĩrĩrio na wauma hau ndũgũtwarwo mbunge ta ũrĩa mĩhang'o yuma hau kabere ũgũkorwo ũkĩrorwo kũrĩa mwena wa Kasarani koguo no wega ũkĩmenyithia mũndũ wothe ũkiuma na mĩhang'o mwena ũcio wa Thika Road na kũrĩa kũngĩ nĩ gũgĩkorwo na kĩmumu kĩa andũ makĩyumĩrĩtie nĩ gũkorwo magĩkinya mwena ũcio na tũtikĩũĩ na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩona kana hihi na tũnataramu studio arĩa megũtũteithĩrĩria gũtaũkwo nĩ ndeto ĩno kana kwahanĩka nĩ gũkorwo gũgĩcerithĩria mathaa maya 72 marĩa mũndũ ũyũ gũgĩtwo Raila Amolo Odinga arakĩendekithĩtie akorwo agĩthikwo hihi mĩhang'o ĩno nĩ gũcerithirio kwarũmĩrĩrio maũndũ maya mothe nĩkĩo ndakiuga tũkĩrĩ na ataramu arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria kũmenya ndeto ĩyo na hakuhĩ na niĩ tũkĩrĩ na mũthuri mũhe gĩtĩo na nĩ akoretwo ũtungata-inĩ wa maũndũ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe wakĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kũnyitithania kana ndundu ĩrĩa yagĩkĩrĩ kĩndũ gĩtagwo Transitional Authority na gĩtagwo Kinuthia wa Mwangi nĩ gũkorwo akĩrikĩra makĩria nĩ gũtũtarĩria thabarĩ ĩrĩa akĩũĩ na ũrĩa matwaranĩte na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga tũkĩrĩ nake mũthathaũri wa mwathani na ake agĩtagwo Ikua wa Mbote nake nĩ gũtwĩra gwakinya nĩ wathani na harĩa hihi mũthuri ũyũ agĩkoretwo na ikereka rĩrĩa arũgĩtie bũrũri ũyũ maũndũ makoretwo magĩthiĩ atĩa ngwamba kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta makĩria na tũkwambĩrĩria nawe Kinuthia wa Mwangi Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kana mũtĩ wĩtagwo mũgumo mũtĩ ũtĩkĩte mũno na ituge nyingĩ bũrũri-inĩ na makĩria harĩa Gĩkũyũ mũndũ ũcio angĩkorwo ena ũndũ ũcio mũnene ũrakumio wĩna ngumo nĩ onekaga tarĩ we mũgumo Raila nĩ ahanĩte ta mũgumo gwakinya nĩ mwathanĩre wa bũrũri ũyũ na makĩria nginya rũrĩrĩ-inĩ rũrĩa aumĩte ũnjĩtĩkĩrie tondũ nĩ ndahingũria kanua haha ambe njuge nĩ wega nĩ gũtwamũkĩra gũkũ na mũthuri gwĩtwo Ikua na ithuĩ matũnyita ũgeni mwĩna Kate na twacokia ngatho na rĩu nguga atĩrĩrĩ ti gwĩcirĩria tondũ ũndũ nĩguo wĩyaragia ũngĩrora ũrĩa ũhoro ũyũ wamũkĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thikũ igĩrĩ hatarĩ ũndũ ũngĩ ũrario thĩinĩ wa nenda ciothe cia ũhoro magathĩti mĩciĩ-inĩ mabarabara-inĩ mũgumo nĩ ũgwĩte na nĩwe mũgumo ũngĩgwa ũrutagĩrwo magongona na ũngĩrora nĩ kũrarirwo gũtararĩ nyamũ ĩyo mũreta holiday haha kana mũreta thigũkũ ya gũcakaya gũtarĩ kuonekana tiga hihi mũndũ anatuĩka mũtongoria wa bũrũri nĩ ĩratangathirwo tũracoka oroho rĩu nĩwona andũ megũthiĩ kuona mwĩrĩ parliament rĩu yatwarwo Kasarani
ithe horo cio ndukiyaritie riu uyu ni mugumo ugwite nä ngatho må no kä nå thia wa Mwangi må ndå å gwä two ikua wa Mbote twakinya naguo nä maå ndå megä mainie na åteti na mwathanä re å guo kä nå thia wa Mbågu arauga wa Mwangi arauga Njång'e Mũhera å guo kä nå thia wa Mwangi arauga nä ma må gumo ona gwakinya nä mwathanä re na åteti nä å gwä te thengio ikua thengio Kate nä å ndå wa gå kä tå nyita å geni gå kå o toguo må thuri ti kä nå thia wa Mwangi oiga na nyambe ona itana cokia kä å ria kä u nyambe heane ndå mä ri yakwa ya macakaya kå rä bamĩrĩ tondå rĩmwe na rĩmwe nĩ tũthiaga tũkona ta atongoria arĩa mena rĩtwa kana mena ngoga nene ta ya Raila matarĩ na bamĩrĩ ciao nĩ tũĩ nĩ arĩ mũtumia wake nĩ tũĩ na ciana ciake ona andũ arĩa maciaranĩirwo nao tũkĩmahe ndũmĩrĩri ya macakaya handũ-inĩ hakwa niĩ mwene na ona andũ a gwitũ kũrĩa Ndaragwa ũhoro ũrĩa wĩgiĩ ũrĩma nĩ atĩ kĩũria gĩaku ngĩgĩcokia muhurire kana hihi uria siasa kana hihi uria uteti na utongoria ugukorwo ukimathwo kana ukiramatwo guku thiini wa bururi wa Kenya kumanagia na muthenya uria Jacom ararikirie gututigaira no nginya ucenjie uria siasa cirathia na mbere na kwarwo kana hihi uria ndugu cia gisiasa irathondekagwo no nginya ithie icenjie tondu uyu to mugumo riri ni ituika tondu nĩ tukiragwo nĩ athuri atĩ mũgumo ũngĩona ũkĩgwĩte nĩ kwagĩa na ituĩka koguo ituĩka rĩrĩ nĩ tũkuona rĩkĩrehe mogarũrũku maingĩ mũno megiĩ ũrĩa hihi siasa cigũkorwo ikĩara makĩria mũno kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ gũkorwo ũkĩona ũmũthĩ rũcinĩ nĩ mahiũkire na ihenya mamba ma mũthukĩra mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ na Raila gĩtĩ gĩa kũmatongoria metagwo interim koguo maraiga nĩ kũmũikaria gĩtĩ gwa kahinda kanini mamwĩra meberegenyete kana mebangĩte tondũ nĩ tũĩ kuma rĩrĩa ODM yambĩrĩirie mĩaka 20 ĩkoretwo ĩna mũtongoria ũmwe mũtongoria akoretwo akĩrĩ Raila Odinga koguo ũngĩona maũndũ ta macio makĩgeria kũguthũkĩrwo kana hihi kũringana na ũrĩa gũikarĩte there will be a lot of realignments nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno magũkorwo magĩthiĩ na mbere nginya thĩinĩ wĩgiĩ nyamũ twĩtaga the broad based government nĩ ũkoretwo ũkĩona kwĩna mĩcukacuko kidogo tondũ ODM yo nyene thengia gũkorwo Raila arakĩrĩ factor nene mũno thĩinĩ wa kĩama kĩu nĩ ũronaga kwĩna kaũndũ ga gũkĩgucania na ciugo ciake iria cia mũico arakiugĩte nĩ atĩ matiranĩte ũhoro wĩgiĩ 2027 moigĩte ngirimiti yao ĩgakinya mũrango-inĩ wa 2027 no kumanagia na hau makĩrĩa maũndũ maingĩ koguo ũyũ nĩ ũndũ mũnene mũno nĩ tũgũkorwo na kahinda ka magegania mũno a lot is going to happen nĩ ũndũ wa nginya kũmatha ndũgũ na gũcenjia mĩikarĩre ĩgiĩ gĩsiasa koguo ituĩka rĩho na no nginya nagia na rĩu thuna ĩrĩgethwo ĩrĩa ĩngĩ gũkiuma mwĩroreri toguo ũrakĩona TV-inĩ yaku twĩrora ũcio nĩ senator wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi Edwin Sifuna na arakĩgeria o gũkĩarĩria mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mbunge-inĩ ya bũrũri na makĩria nĩ gũkĩgeria kũmathaitha na kũmera rĩu mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ nĩ yagĩthamio kuma mbunge-inĩ ya bũrũri nginyagia kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Kasarani kĩrĩa gĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa Thika Road na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia tũkĩrĩ na andĩki aitũ mahũrĩte cemba kũndũ gũtiganĩte tũkĩrĩ na kũrĩa mbunge tũkĩrĩ na kũrĩa mwena wa Funeral Home Thika Road tũkĩrĩ na kuo mũciĩ wa Nairobi twĩ nao handũ hothe hararũmanĩrĩrwo na ndeto ĩno ona nja wa kaunti ya Nairobi nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ hihi Kĩnuthia wa Mwangi mĩaka ĩrĩa ũkoretwo ũĩ Raila thengia wa marĩa mothe makoretwo makĩarĩrĩria nĩkĩ kĩa mwanya ũngĩririkana mũthuri ũyũ nakĩo ũnjĩtĩkĩrie njĩke o ũguo mũthuri ũgĩtwo ikua eka nĩnjũĩ nĩ kũrĩ andũ marandora harĩa makoria nĩkĩ Kĩnuthia ĩkĩrĩte mathaga macio ĩkĩrĩte gwĩciria nĩ wega ũmamenyithia atĩ wanduta kĩama-inĩ gĩa Kikuyu Council of Elders tũcemanĩtie kũrĩa gwitũ Two Rivers tũkĩheana ndũmĩrĩri cia rambirambi citũ tũrĩ Kikuyu Council of Elders tũrĩ arata a mũthuri ũcio kwa ihinda iraihu na rĩu koguo o ũguo wangora kũndĩ kũu nĩ ndatũmwo ngeithi ndĩmũrehere ngeithi na nderehe rũrĩrĩ na heane pole citũ iria tũgũthomaga nĩgetha ithiĩ kwĩ family na ithiĩ kwĩ rũrĩrĩ kũrĩ bũrũri wothe tondũ nĩ mũndũ mũtongoria wa bũrũri na tondũ nĩ wagũthiaga mũira ũnjokeiri kĩũria kĩu kĩa ũrĩa mũĩ mwanya rĩ ndũmĩrĩri yaku yume ĩrĩkũ kũrĩ
aria makeigua ruthiomi ruru? Riu ithuĩ ta Kikuyu Council of Elders tukoretwo twi murata wa muthuri uyu kana turi arata a muthuri uyu na twitikitie ni mutongoria woma thiini wa bururi na koguo turauga ati ni tuorirwo ni mutongoria wa bata, tuorirwo ni murata na tuorirwo ni mundu turari na mwihoko ati ni aheanaga njira kana mwerekeo thiini wa bururi kana utongoria wa bururi na ni athiaga ringi akahuthia kana akanyihia ngahiha ona ringi mukiuga ni arehe ngahiha no no yo thia agacinina na agacieheria na akarehe thayu na ni mundu ukoretwo amenyereire muno utongoria wake wa kurehe thayu thiini wa bururi na nginya riu andu ni mareyuria tondu ni maita maiganona na hau ni njui kuwa ni ekwari horo waho ni guthiite ta andu makona ta gututhuka ngahiha no aingira ni ahotaga kuma haria uma agacoka mwena uyu ungi na akauga thayu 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 na bururi wothe ukagia thayu na ugatura wina thayu na iyo ni sacrifice kana akoragwo na wirutiri wa kumenwo kana gwikora no akaingira na akauga ni kugia thayu na ukagia thayu na riu ni ri Thengio Kinuthia na ngwamba gutinia tu o hanini tondu riboti rira tukinyira ni ati ihinda-ini riri mwiri wa Raila ni wakihota gukorwo ukirutwo kuria JKIA. Riboti rira tukinyira ni ati kuma riria mwiri wa Raila ugikorwo gikinya guku bururi-ini mathaini ma thaa 3:30 kiroko ihinda-ini riri niguo mwiri wake waikorwo ukiona kanya ga gukorwo ukirutwo kuria kiharo-ini kia ndege kia JKIA na nguririkania mibango eno kana mihango eno gutanyitwo gukorwo igikinyanirio mathaini macio makiroko no ende kumana na namba nene ya andu aria mathiete na mbere kwiyumiria mihango eno ni igicereirwo na njira nene tondu thaa ici thaa 11 thaa 5 niguo mwiri uratanyitwo ukorwo gitwarwo bunge-ini ya bururi niguo andu manjiririe kwiyondera no ende ihinda-ini riri niguo mwiri urarutwo kuria JKIA kiharo-ini kia ndege na utanyitwo ukorwo gitwarwo kuria Lee kuria kuhariririo ucoke ugitwarwo kuria kiharo-ini gia Kasarani kuria mihango ya kuona mwiri uyu gukorwo gitabanirio na kuringana riboti iria ciakirekererio ni kanjo ya kuhaririria mathiko iria iratongorio ni munini wa President Kithure Kindiki ni ati mihango ya kuona mwiri ni ya cenjio na kumania na hai gukorwo gitabanirio kuria Kasarani koguo muingi urorio ume bunge-ini kuria uguthiite na namba nene amu mwiri ucio gukorwo gitwarwo kuria mwena wa Kasarani na oho mehaririria ugitiri na kugacirithia ugitiri ni marathie na mbere ku kiharo-ini kia Kasarani niguo gutigirira ati afitha a borithi na a ugitiri matigukorwo magikirwo hinya ni muingi toria tukionire kuria kiharo-ini kia JKIA nginya iteo ciake biraru iria ikuhaririirio Raila Odinga ciakorwo ikirugamio tondu gutiu muingi ni wingirire na njira nene muno. Nĩ ngatho Kate nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere. Reke tũcokerie mweke ũcio Kinuthia wa Mwangi nĩgetha agĩthiĩ na mbere. Nĩ ũkũnjũrĩtie nĩ kĩingĩririkana mũno kĩa mwanya ũhoro ũcio nĩ ndĩwĩciririe hĩndĩ ĩrĩa tũgĩa na ndereti gũkũ na ndarora atĩ mũthuri ũyũ nĩ erutĩire mũno na ndĩreciria nĩ tuga rĩngĩ ũgetwo atĩ nĩwe baba wa ũtongoria wa mũthemba mũna ndeyũrire we tũngĩmwĩta nĩ mũtongoria kana nĩ baba wa kĩ tondũ nĩ kwĩragwo father of devolution, father of modern whatever. Rĩu niĩ ndĩmũheire father of modern democracy. Father of modern democracy. Na Gĩkũyũ ndiĩ democracy tũmĩtaga ũrĩa tũmĩtaga nĩ ũkũtaũra nĩ wĩyathi wiyathi wa ciama wa kiriu to wa ciama ni wikire wa maundu to tariu democracy tariu ni kurikana hindi ya kwari na muthuri wokite akauga andu mari aragara ini magicagura andu riu kugia na mutaratara wa uthondeketwo uria maundu marikagwo na ukandikwo na ukaiguanirwo tariu hindi yo ohirwo na ni ohetwo maita matatu ni undu wa kwirira kugia na ciama nyingi na mundu uyu ni athire na agikara kamiti miaka 7 maita ta matatu uguo matiganite na ni mundu ukiri na indo ni mundu umite family nene ekaga uguo niki eheanaga uguo niki
nigetha tukona wiyathi wa kwiyaria na wiyathi wa kwiyaria ungejuria ruta mundu ukoretwo mwena wa devolution niguo tuga public participation na maundu macio mangi ni undu urehaga uigiriru mwega na riu kwoguo ri thiini wa modern democracy kana wiyathi wa kiriu mundu uyu niwe ingimwita niwe ithe wa wiyathi wa kiriu. Kiu ni kiuria wacokia wega nigetha njikirie Kate Mwaro ni ngienda nawe ikuwa nawe utwire mwena-ini wa mwathanire niki kia mwanya ungiririkana Raila Amolo Odinga nakio. Wa mbere ni ngwenda kuga Raila ri andu aria me marika maitu maria manini ona aria me mbere itu hanini kumanagia na riria twamenyire siasa kana riria twamenyire uteti wa kibururi uria twarithagio na mbere tutiri twaga kugweta ritwa Raila Amolo Odinga tondu kuma bara ciake cia wiyathi wa ciama kana hindi amenda ku repeal the repeal of the constitution, what we used to call article 10 ira amenda ku repeal ni undu wa kugia na wiyathi wa ciama nyingi nginya riria mokire kugia na uhusiano kana riria mokire LDP okire kunyitana na mundu gwitwo Moi nginya riria okire kuga Kibaki tosha ithui twita generation tukoretwo tukirorera Raila agikorwo kiungo cha kati kana hihi gitugi kinene muno uhoro-ini wigi uria siasa ikoretwo igiko o kahinda ka miaka 5 ona guthie na mbere. Raila ni arendete mubira muno na ni roi ni arari supporter wa timu ya Arsenal na thini wa mubira ari ni kuri kindu maheanaga mubira warikia guthakwo gitagwo the player of the match. So mundu uria uma waruta wira uria mwingi muno mataragirwo uria watengera magatarirwo uria weka no to nginya ukorwo ni bao kuingiritie tondu waya gukorwo muingiria wa bao ekoro ni kureherwo reheirwo mubira. Raila thini wa siasa cia Kenya ingimuririkana ni gukorwo niwe mundu uria ukoretwo agithaka akiruta wira uria muruta muno wa gisiasa no ndari akorwo ati niwe urakirengerwo ruhiu ati agiathane. Koguo nituramuririkana muno ni undu wa gutumathira wiyathi ucio wa ciama nyingi na taru ngirora each generation kana o generation yo yothe hande ya ruma ni koragwo na kire koragwo irongoreirio kurwira o bara yao nene and the greatest of their achievement yari kwamba kweheria kuria twirwo ni muthuri Tikinuthia wa Mwangi kuria wabangagwo raini etagwo Murorongo kuria 1988 magika ithuĩ twĩ ciana kuria mekaga ithurano cia DV na DO nio maricoka moige uyu niwe wahotana to niwe wirirwo niwe urendwo ucokie Nairobi muhotani. Raila ni aruire bara yo na njira nene muno through nyamu cietagwo Sabasaba na nikuo Sabasaba cioimire kuria 1991 all the way to 1992 na agicoka riu gukigia na ciama nyingi na ngirora uria akoretwo akiuga after that ni akoretwo akiruirira ati Mukenya wothe ni ekubatara kuheo ihoto ciake tondu we mwene ni ciake ni cia kunderirio ndakoretwo akienda andu aria angi makundererio ihoto ciao. Ono ngiuka to the current arrangement ira marari nayo na mundu gwitwo President Ruto ungirora point ire 10 mandikanire matiagite kwandikanira uhoro wi compensation cia andu aria makoretwo magite mioyo yao thiini wa mirurungano ira ari kwa Gen Z ni urona view kana ni kwari na matanya magiru kana gutie na matanya magiriru ni marakorirwo akihinyiriria tu bado kihoto kia andu gikorwo gikioneka tondu we ni oi kwaga kumwo kihoto gwikio chambers iria mathia gutocherwo kuria cietagwo Nyayo chambers kuria mathia kwate gwikio kamete kuria twerwo mundu ucio ni ohetwo he hindi ndathoma rugano rwake ndirona uria orire Kenya ahuritwo guku ni ito ihindi ya Moi ni mundu ukigereire maundu manene na ni turamuririkana tukamutia muno ni undu wa bara iyo iria akoretwo akirwira nigetha umuthi tukorwo ni turahota kurugama na tari ingikurehe handu hangi Raila arikia gututiga nindirona thini wa Kenya ni kuri nyamu biru nyingi irasainirwo na irasainirwo tari na ihenya na ndirigwa andu ni maroria ciuria nditu irasainirwo na ihenya uguo niki kahena handu aracirugamiриrie hena maundu maingi muno megukorwo makiyumiria after this mekuonania mundu ucio kiri aranyitagirira na kuria turamwikwagira kana tukamutetia muno ati ni wageithio uyu ndunageithio ria ni ukuona andu ni meguthie mone kweri kugeithania kuu ri itanya riria ya ngoro thiini ri ria koragwo riririku na mundu ni uigua muno ni ganagwo yari iria yekatia no tiguo ndagika uria ndeka ni kugandaiga horo uria wi wa mane ati kiria twina kio muthi thiini wa freedom no twage maundu maingi muno megi development na maria mangi no twina kindu gia bata muno
kigie freedom na kigie gukorwo twina bũrũri tũrahota gwĩtĩĩra na makĩria ya mothe wĩna thayũ na nĩ akoretwo akĩnyita itemi inene mũno ku make sure bũrũri witũ nĩ ũraikara ũhana ũguo. Nĩ ngatho mũno Kĩti nĩ waigua nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩnuthia wa Mwangi nĩ akiuga nĩ akaririkana ta father of modern democracy wĩyathi wa kĩrĩu na nĩ wakĩigua na akĩigua Mbote akiuga makĩria kĩrĩa ngĩmũtwara nakĩo nĩ kũrĩa kĩharo-inĩ muthaki ũrĩa tugagwo wega nĩ gũkorwo agĩthaka wega makĩria na makĩria muthaki ũrĩa thakĩte wega makĩria ũteti-inĩ. Na tũrĩ hau kĩndũ rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ta bũrũri tũgũtigwo tũkĩũria nĩ kana thaa ici Raila tondũ nĩ akua kwĩ mũndũ ũngĩhota kũihũria ithenya rĩu rĩake na makĩria kuona atĩ mwaka mũhĩtũku nĩ tonire andũ ethĩ makĩyumĩria na njĩra nene na makĩgeria kũrũĩrĩra bũrũri. Hihi nĩ ũrona ta andũ aya ethĩ makũhota gũkĩra na mũrurumo ũrĩa ũkũhota mĩaka ya nahau kabere tũkaririkanaga atĩ onao nĩ mateithĩrĩirie gũkombora bũrũri na kũrũĩrĩra bũrũri? Mbeũ njĩthĩ nĩ mararutĩra wĩra mũnene mũno na no marathiĩ na mbere na kũruta wĩra wa magegania mũno. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wecirĩtie atĩ no ũthiĩ bunge na ũingĩre bunge na wĩke maũndũ marĩa tuonire meka. Na ũngĩrora thĩinĩ wa matũkũya mao, mateta mao na agitations ciao iria makoretwo menacio nĩ ikoretwo igĩtũma thirikari igarũrĩre na njĩra ya nĩ maroka kana nĩ ũndũ wa PR kana nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩngĩ nĩ magarũragĩra. Twanona wabici cia first ladies cikininwo nĩ ũndũ wa andũ a Gen Z, nĩ tuonire cabinet reshuffles ciĩkwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma Gen Z. Nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka kana hihi gwĩkĩra hinya na gũthikĩrĩra wĩra ũrĩa Raila anakorwo akĩruta, tondũ na rĩrĩa rĩothe Raila anakorwo akĩyumĩria thĩinĩ wa barabara hingo ciothe nĩ kũgĩaga na mũndũ ũrĩa wĩna thirikari kũhorera, tondũ mũndũ ekũnengerwo rũhiũ rĩ na ekũnengerwo wathani rĩ angĩaga mũndũ ũkũmugĩrĩria na angĩaga mũndũ ũrĩikaraga akĩmuorotaga rĩ nĩ ũhũthũ mũndũ na ũhũthũ wake wa ũmbi gũkorwo misuse kana agĩtũmĩra wathani ũcio kana gĩtĩ kĩu ũrĩa gĩtagĩrĩire. Na twanakĩona maita maingĩ ona nginya rĩrĩa twarĩ cukuru nĩ wonaga mũndũ aheo kawĩra kanini ga prefect agacenjio rĩmwe nginya arata ake agacenjia. Koguo thĩinĩ wa kũramata bũrũri ta ũyũ wa Kenya, bũrũri ũrĩa democracy na wĩyathi wa andũ kana hihi ona ihoto cia andũ ũkoragwo igĩthingatĩrwo na njĩra nene mũno, tondũ thĩinĩ wa Africa ũngĩrora kũndũ kũrĩa ona tũngĩkiuga andũ mabũrũri maingĩ ma Africa nginya morotaga makoiga Kenya nĩ bũrũri tũngĩenda gũthiĩ kũrora nĩkĩ mareka, nĩ bũrũri tũngĩenda kũbench nao nĩkĩ mareka, tondũ ona kũrĩ andũ matetĩkagia atĩ gũkũ mĩaka 10 yathira wĩ president mũndũ no kuoya moko igũrũ akoimagara. Koguo bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩkorwo ũkĩnyita itemi inene mũno. Nĩ ndĩronete Mũamerika ũngĩrĩgĩte gũka gũkũ na aroiga Africa is writing a big history and Kenya has a big chapter in that. Ũguo nĩ kũmaanisha ona andũ a thĩ cia nanja nĩ marahota kũrora bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrathiĩ. Maũngũrũra no ũronire eko haha ya Gen Z ĩranjĩrĩirie kũiyũkio mabũrũri me kũraya ma no kona andũ othe nĩ marapĩ reference kana nĩ maroiga tweka ũguo kũringana ũrĩa tuonirio nĩ Gen Z. Koguo mbeũ njĩthĩ nĩ marerutanĩria na njĩra nene na nĩ njũĩ gatagatĩ kao no kũrĩ kũgĩa ũmwe ũrĩa ũrĩũka hihi akĩgĩa na irũngo na mũthenya ũmwe nĩ tũkoiga mũndũ ũyũ nĩ arũmĩrĩire makinya ma mũndũ ta Raila na nĩ akoretwo akĩhota agĩtũma bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Aya Kĩnuthia nawe ngũkũria kĩũria o kĩu na makĩria kuona we nũrĩ na experience ndingaingĩ guoka nĩ mwathanire. Nĩ ũrona ta he mũndũ ũkũhota kũiyũkia wĩra ũcio Raila ararĩ naguo kana gĩturwa kĩu ararĩ nakĩo kĩrĩa ta atongoria ingĩ tuonete magĩtũma ndũmĩrĩri makiuga atĩ arĩ ta mentor wao. Aingĩ ao makiuga atĩ ona maingĩrire ũteti-inĩ kumana na ũrĩa we amatarire na ndarĩ na mũndũ wa kwĩenda nĩ ateithagia kũrũnga andũ na kũmateithĩrĩria. Nĩ ũrona ta he mũndũ ũkumĩra ũkũhota kũnyitĩrĩra atongoria arĩa anini gũkũ bũrũri-inĩ? Mbere njuge atĩrĩ tũtiagĩte atongoria njamba thĩinĩ wa bũrũri, no ũcamba nĩ wa mĩthemba mĩingĩ na ũcamba wa Raila ũguo twatarĩrio haha nĩ mũthuri ũyũ haha nĩ wa mwanya, tondũ wamũkĩrĩtwo nĩ marũngo mothe ma andũ a Kenya, andũ akũrũ, andũ anyinyi na arĩa me gatagatĩ-inĩ ta ikuo yothe haha na ũyũ ũngĩ. Tondũ o mũndũ nĩ eyonaga kĩrĩa aragaya kuma ũtongoria ũcio, na koguo niĩ ngeciria gwa kahinda gaka andũ arĩa
tũrĩkĩtie kwĩona to mati andũ angĩ megũkiuma o kũndũ kũngĩ tũtakĩũĩ no arĩa makĩrĩ o kuo no ingĩrora ũtongoria wa ũrĩa menao na arĩa maronania marĩ atongoria njamba itekũgweta marĩtwa hatirĩ mũndũ ũngĩingĩra iratũ-inĩ cia mũthuri ũyũ tondũ na gĩthũngũ no tuge nĩ definite na akaheana ũtongoria wa mwanya atĩ ũregani wake na ũndũ areganaga ena kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire twerwo atĩ aregana na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga kũgĩe na ũgarũrũku. Ta rĩu mũthuri ũyũ ũrathana aregana hĩndĩ araregania na watho wake nĩ araiguire ndangĩthiĩ na mbere akĩmũkararagia aramwĩta aramũria haha ũkwenda twĩke atĩa o ũrĩa ekire mũtongoria ũcio ũngĩ warĩ ho Uhuru na ũyũ aroka aramũikaria thĩ aramwĩra rĩu nĩgetha kũgĩe na thayũ rĩ bũrũri ũyũ rĩ nĩ twandĩkanĩra indo ici 10 marandĩkanĩra maracoka marakiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũgũteithia wathanĩre wa bũrũri ũyũ tũnengere itĩ imwe cia cabinet na icio ingĩ nĩgetha kũgĩe na andũ maigue nĩ kũrathanwo na mwathanĩre ũrĩa wagĩrĩire na Kate na Ikua no mũnjĩre atĩ kuma hĩndĩ ya kwagĩire na thirikari ĩno ya kũnyitanĩra bũrũri ũyũ nĩ wagĩire na kĩndũ gĩtagwo stability wagagu ũrĩa warĩ kuo na ũrĩa maĩ mathirũka ta maĩ mairũtu nĩ wathirire na nĩ kũronekanaga kwĩna mwene ona thirikari ĩna mwene rĩu tiga ona ũhoro wa kuga mũndũ ũngĩ kwĩrutĩra ona thirikari ĩno ti ũrĩa gũikara mũndũ ũcio atarĩ ho tondũ arĩ o kĩndũ kĩrĩa aranyitagĩrĩra na maũndũ maingĩ ti marĩa maragio andũ menja nĩ marĩa maragio andũ me karungu pĩ methingira tũtiĩ nĩ maũndũ marĩkũ mararagia na agatara mũndũ ũyũ witũ na tũkagĩa na ũmenyereri ũrĩa wagĩrĩire. Koguo kwĩna ũhotekeku ona mwathanĩre wa thirikari ya Kenya Kwanza wahota gũcenjia tondũ nĩ marakĩrĩ na ũiguano mararĩ naguo na president wa ihinda rĩrĩ no nĩ akĩehera urona ta ĩgũcenjia nĩ ũngĩnjũria ona tũtigũikara mũno no haha no njende kũigua mũthathaũri wa maũndũ gwĩtwo Ikua ũrĩa kuga no harĩ niĩ no ũgũcenjia tondũ hatirĩ na mwĩrani ũrĩa andũ methagwo kũigua ũterwo ndirona ũrĩa ũngĩhota kuga athikĩrĩrio ũrĩa mũthuri ũyũ arathikagĩrĩrio koguo no hekũgĩa na ũtiganu na nĩ ndĩretigĩra mũno na ndikwenda gwĩkĩra kĩeha thĩinĩ wa bũrũri tondũ ndĩigua kwĩna stability kana ta kũngĩthiĩ na mbere na stability ĩrĩa ĩrarĩ ho tũrambĩte kũiga nginya tũkinye ithurano-inĩ rĩu no mahoya tũgwĩkĩra bũrũri gwa kahinda gaka. Thengio. Ikua nawe tũgĩũka kũrĩ we National Executive Committee ya ODM nĩ yamũrĩte seneta wa Siaya Oburu Oginga tarĩwe ũkũnyitĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa ODM kwa ihinda rĩrĩ na kumana na itua rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ amwe makĩyumĩria na gũteta makiuga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩa gĩbũrũri kĩraheo nĩkĩ mũrũ wa nyina na nĩ kũrĩ na arĩa mararĩ ma deputy party leaders nĩ kũrĩ na atongoria angĩ mararĩ kuo norona tondũ ũcio ũngĩhota gũthingithia kĩama kĩa ODM gũthiĩ na hau kabere. O tũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya mũthuri ũyũ no wega gũkĩaria maũndũ marĩa tũngĩona ma kwĩyumĩria tondũ mathitũko ma mũndũ nĩ magereke koguo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria tũtikwaria ta tũrakũngũĩra ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ no tũkũngũĩre mũtũrĩre wake na maũndũ marĩa arekĩte. Maũndũ-inĩ megiĩ kĩama nĩ atĩ niĩ nĩ ndĩrona nĩ gũgũkorwo kwĩna ũritũ mũnene mũno wĩgiĩ ũrĩa ODM ĩkwĩ position gũthiĩ na mbere na gĩtũmi kĩnene mũno kĩrĩa kĩngĩtũma hihi mũrũ wa nyina akorwo agĩthukĩrwo wĩra ũcio nĩ kĩndũ twĩtaga status quo. Status quo kana kĩndũ kĩheanagwo nĩ igoti gĩtagwo stay. Marageria kũrora mũndũ ũrĩa ũngĩhota kwamba kũ maintain o ũrĩa kũraikarĩte kũrĩ gũtegũcenjia. No ũngĩririkana wega rĩ mũndũ ũrĩa ũtetagĩra ngirimiti ya mũndũ gwĩtwo president na ODM kana hĩ nyamũ ĩtagwo broad based government mũndũ ũrĩa mũteteri mũno wa gĩtĩ kĩa mbere nĩ Oburu. Koguo ndũkone kũnengerwo kwa Oburu wĩra ũcio
tarĩ ũndũ wa kawaida, tarĩ ũndũ andũ mokĩrie rũcinĩ manjia kũrania nĩ kaũndũ karabangirwo na ihenya, na no nginya haha nĩ ndĩrona hena consultancy ĩkĩtwo kuma mwena-inĩ wa thirikari nĩgetha twambe tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo stay nĩ kuga tarĩ rĩu igoti rĩngĩthire kwĩra status quo ya Berry Main kĩrĩa we ũretia na kĩrĩa we ũratetera abai mũtigane nakĩo ũrĩa kũraikarĩte gũikare ũguo nĩguo ĩkoragwo ĩkiuga na ũguo nĩguo andũ arĩa marahota gũthamia ndama kana gũbanga ndama ici cia ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mekĩte. Ũngĩrora wega itemi rĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila thĩinĩ wa maũndũ megiĩ kũnyitĩrĩra thirikari rĩrarĩ iritũ mũno. Rĩrĩa tũrakoragwo tũkĩhiũrania gũkũ tondũ nĩ tũkaga gũkũ tũgakĩaria rĩ nĩ tũroigaga araria na mĩena ĩrĩ, tondũ athiĩ mũcemanio wa ODM nĩ aroiga atĩrĩrĩ ithuĩ no amwĩrire tũtirarũgamia mũndũ 2027 no na andũ arĩa angĩ ake me thĩinĩ wa thirikari nĩ maroiga maroiga nĩ maranyita thirikari no mbaru nginyanagia after mwaka wa 2027 ũkarora ũkona andũ aya mena kĩrathimo kĩao kuga ũguo maroiga na we mwene okoiga atĩ ĩtagwo nĩ rĩrĩ nĩ kũ remain on what we call a safe zone thĩinĩ wa gĩsiasa. Nginya twambe tũthonge na harĩa mbere manage maingĩ ũkanjia kũmona twanjĩrĩria kũingĩra kĩndũ gĩtagwo June of 2026 kũu rĩu nĩkuo ũkanjia kuonaria alignment nĩ ciacenjia tondũ andũ othe nĩ mathiĩ into campaign mode. Rĩu nĩ kĩrĩa kĩratũmire marehe Oburu nĩ kwamba kũgeria kũ maintain kĩndũ gĩtagwo stay nĩgetha mahote kwĩbanga nĩguo kũgĩa na matũkũya maingĩ tondũ andũ nĩ mekwĩyũria kĩama gĩkĩ tũtũrĩte tũcambĩkĩire, kĩama gĩkĩ tũtũrĩte tũnyitĩte mbaru, kĩama gĩkĩ tũtũrĩte tugĩte na nĩ kĩama kĩna mĩaka 20 kĩrakoretwo gĩgĩcelebrate kana kĩracelebrate mĩaka 20 kuma rĩrĩa mambĩrĩrie kĩama gĩkĩ. Nĩkĩ gĩkũgiria kĩnengerwo mũndũ ũngĩ gĩkĩ kĩgeria gũkĩoneka tondũ tarĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩnene mũno Nyanza, kĩama gĩkĩ nĩ kĩnene mũno Western, kĩama gĩkĩ nĩ kĩnene mũno Mombatha na nĩ wona nĩ kuma rutaga deputy party leaders na machairman mao na kĩrĩa kĩngĩ no already ona mũthee eho ona mũthee muoyo nĩ ũronete nĩ kũrarĩ na njatũkano. Secretary General wao gwĩtwo Sifuna ararĩ na mĩrũgamo mĩritũ mũno na nĩ are pronounce na koiga haha haikarĩte harĩa tũtikwenda haha tũtirenda. Koguo Babu Owino nake nĩ ũronete nginya nĩ arakoretwo akiuga niĩ nĩ njoĩ ndikũheo tigiti wa ODM. This is the youth wing ĩrĩa ĩkũrĩtio nĩ baba we mwene. Andũ aya othe ũrona nĩ hinya wa baba. Harĩ andũ ingĩkwĩra makoretwo marĩ anene mũno thĩinĩ wa siasa cia Kenya mekũrĩa bunge mĩaka 15 mĩaka 20 na hatarĩ na kĩndũ gĩtagwo Raila Amolo Odinga andũ acio ona matingĩaninire tamu ya matingĩathire tamu igĩrĩ kwao tondũ makoretwo magĩcagũrwo kwao na kũrĩa unopposed. Ũgakora mũndũ araheo direct nominations akaheo ĩngĩ mũndũ ũcio ndangĩhota tondũ kũrĩa nĩ kĩama gĩgĩcagũragwo mũno makĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrakĩhotire gũcagũrwo. Ũrarorire kesi haha ya mũndũ gwĩtwo Sakaja aumĩrĩirwo nĩ ma MCA na makamwĩra rĩu nĩ hĩndĩ na magacaina mũjadara mũnene mũno marenda kũmũingata na kũmũtwara mũciĩ no athire kũ negotiate. Rĩrĩa maingirire ũguo handũ keheri-inĩ na baba akiuma Sakaja arĩ mũtheru ũhoro ũcio arĩ mũthiru na ndeto ya gũkorwo akĩhinyĩrĩrio na njĩra ĩyo ĩgĩthira. Koguo nĩ ũkorwo ũkona nĩ tũgũka hau nyambe njere mwĩroreri togwo rakiona mwĩroreri kuu nĩ kũrĩa Bondo Opondo Farm kũu nĩ mũciĩ kwa Raila Odinga kũrĩa mũingĩ kuma mwena ũcio wĩkinyĩtie na njĩra nene na kũringana na andĩki a mohoro arĩa makoretwo maitho maitũ kũu maratwĩra atĩ andũ marauma nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu marorete kũu kaunti-inĩ ya Siaya nĩguo gũkinyitanĩra hamwe harĩ gũcakaya Raila Odinga na togwo arakiona andũ meyumĩrĩtie na namba nene kũrĩa oho tũkwĩragwo mathainĩ ma kĩroko amwe a andũ aya nĩ makoragwo magĩteithĩrĩria harĩ kũharĩrĩria mũciĩ ũcio nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩtabanio na oho nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na hema nĩ kũrĩ na itĩ nĩ ũndũ wa ageni arĩa magũkorwo magĩkinya gũcakaya gĩkuũ kĩu na kuo gũkũ Nairobi twathiĩ kũrĩa Kasarani tũratarĩrio atĩ andũ nĩ manjĩrĩirie gwĩkinya kĩharo-inĩ kĩu na namba nene na andũ aingĩ maronekana marorete kĩharo-inĩ kĩu amu kamĩtĩ ĩrĩa ĩragathĩkirwo nĩ president kana ĩramũrĩrwo nĩ president nĩguo kũharĩrĩria mathiko ma Raila Odinga ĩgĩtongorio nĩ deputy president Kithure Kindiki o hamwe na Oburu Oginga ũrĩa nĩ brother ya Odinga na senator Siaya yakorwo ikiuga atĩ mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa Raila nĩ yacenjio
titoria maraugite muthenya wa ira ati gukorwo gitafanirio kuria bunge-ini ya bururi indi mihango yo gukorwo gitafanirio kuria kiharo-ini gya Kasarani na koguo ihinda-ini o riothe ni tutanyite ati ni tukuona kiharo kiu gikianjiriria kuihura na makiria kuona ati mwiri wa Raila ni ukorirwo kihota gupenya kana kuma ku kiharo-ini kia JKIA uroretio kuria li mwihoko ni ati wathi wa haririo li ukorwo kioya njira imwe kwa imwe uroretio ku kiharo-ini gya Kasarani ikuwa no thie na mbere. Thengio muno muthoni na kaundu kau wagweta hau ri ona tugithia na mbere ri ni kaundu karona ni kindu gitagwo organization without order tondu andu ni mekwendwo makamenyaga makagia na kindu gitagwo intelligence. Gutire mundu toy ODM ni kuga atia gutire mundu toy ginya riria Raila agwetanitwo Tuesday niki githia na mbere Tuesday yothe gukagia thiguku tondu andu othe me barabara andu acio magibanga body viewing yake ri kindu gitagwo intelligence ni mangira predictate makoiga atiriri what are the numbers titore ya Kibaki yathiago kana ringi tona thiega korwo ina order ino igukorwo ihana atia niguo mamithamie andu acio meguthiite maguru niguo monete muno rucini magithie na maguru makiuma kure guothe mekumite miene ya Thika Road magiuka town wacoka wa magarura riu nyingi wamera macoke kundu gwitagwo Kasarani o kuria mekumite na that walk is about an hour plus uguo ni kumanisha riu ona kindu gitagwo order ri kana law and order andu ku maintain law and order ri already ni watu mari nyingi mahaneta magia na matukuya nikio urona nginya ni maraiga haria TV ni atiriri ni tureko tucakae mundu uyu witu uria tukwenda ithu tugukorwo twina thayo mwingi muno mwarega gutureka tucakae koguo ni kungiragite na andu meguikara thi makorani atiriri undu uyu ni wa kawaida mundu ni mundu o wa kawaida wa koma agiko ti mundu wa kawaida ri arumiriri yake na ni uyi tumitaga na githungu fanatical following ri ni mundu ufuataga mundu kuikiria kana gutari he mundu njirie rucini ajira atiriri hi ni ndire ndeciria ati Raila no akome ndiramionete ona ndarameciragiria no ta Kibaki na tukwirwo ni kinuthia wa Mwangi no ti Kibaki mundu gwitwo Kenyatta ni nderagwo ni maitu athi maragia na miheho matietikagia athuri macokanagira tututu tondu ni kuri mundu koragwo na hinya munene muno na hinya ucio niguo rari na Raila Odinga nigetha ndikie haria kundunyire mwaro haria kundutete iguru tukoragio horo wa uria Raila ara influencaga maundu maria marakoragwo etagwo political currencies na muthuri ti Kinothia ni akugite ni akwenda kuigwa tukiuga uguo without influence ya muthemba ucio na ugi uria aratumagira tondu there is a lot of wisdom hindi rero mundu ni araingira handu andu maima na matakuya meguthite kameme-ini tagaka makoiga tukwenda tutari na ni tukuruta mundu uyu no weingira hau horo ucio wothe ugatuika ni wacoka na thutha ni wacoka ribathi mundu wina wisdom ya gukorwo akihota kumanage ciaca kiundu kia muthemba ucio atari hori iratu ciake no ciihurio tondu Ngai ni arekagia muthamaki na ne yamuragira kahi agakarera nginya gakaigana akimenyaga o wega muno gegukurira nyumba-ini ya muthamaki o kuu nyumba-ini ya Raila ri gutingiaga karia gatanyitwo gutiri kindu gitagwo void rinde mwene nyaga arenda undu kugie na ituika ri ni ari mibango iri abangaga tutangiona na maitho maitu koguo ni njitikitie ati tugithii na mbere ni gukorwo kwina challenges nyingi muno thiini wa kiama kia ODM I can almost see it na irariho no harare na munyiti ucio atariho kahinda ga kwamba kugia na mucukacuko hau na mutitimurano nigetha mebange ringi no kwahota kugia na kugayukana gwa kiama giki matangigeria na njira imwe ya mwanya muno kuga priority number 1 ni kwa kugania kiama if there is not that resolve from the members themselves aria megukorwo mekwa ODM this party is likely to divide. Na tugitikana na cia ODM ona warora bururi nurona ta ndama cia uteti gukorwo igicenjana makiria kuona ati bururi wa Kenya ni kurari na andu ateti maita meri kuri amwe marahuraga Raila na magatumira njira yo kwiendia na kuri aria maramuhuthagira niguo toguo kugite kuona ite na magathie makahuranira ite unopposed tondu marahuthira ritwa riake na wangi makamuhuthira ku na njira ya kumuruma kana kumuhuririra niguo mare endia muingini nurona ta ndama cia uteti tugithie hau kabere igukorwo igicenjia bururi-ini wa Kenya kit already ni cenjetie o haria muthuri ucio arakorirwo agikuirwo ndaraigua wega ndama ni cenjetie andu matinanjiriria kwibanga ungi ati riria maraiguire muthuri uyu ni arikia kumama kwega kura andu maranjiriria kwibanga riria maraiguire no akorwo atari na mwiri mwega
Ũngĩrona rĩrĩa andũ arĩa matakĩũĩ bata wa thayũ mĩciĩ-inĩ makĩrũĩra indo cia ithe maona maticirũagĩra thĩ macirũagĩra rĩrĩa atuĩka ndarahota gũkorwo ena ũrũme ũrũme ũrĩa aramathaga naguo tene mũgambo ũngĩikaikũrũka nĩguo mambagĩrĩria kũrũa. Politics in Luo Nyanza will never be the same. Itingĩcoka ũrĩa irarĩ. Kũu nĩkuo nginya andũ amwe makuona thĩna ũrĩa mũnene mũno tondũ makoretwo na opposition mbere-inĩ ĩyo makanyitĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila. No na kũrĩa ũguo rĩ ona gwitũ kĩrĩma-inĩ nĩũĩ tũtũrĩte tũthiĩte gũikia kura cia kũingata mũthuri ũyũ tondũ ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka because he was the opposition. Nĩwe ũrakoragwo tũkĩng'ethanĩra nake hĩndĩ ĩrĩa marang'ethanagĩra na Kibaki makang'ethanĩra na Uhuru ona rĩrĩa marokire kũng'ethanĩra na Ruto ithuĩ tũyũ ũcio nĩwe tũracindana nake na nĩ andũ nĩmekwendwo mamenye atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa gwitũ ndaragwo no ndĩraigua andũ makiuga there was no personal differences kuma kũrĩ andũ a Mount Kenya na andũ a mũndũ gwĩtwo Raila. Hapana, gũtirĩ nĩ tondũ aracindanaga na candidate wao nĩ competition tu. Hĩndĩ ĩrĩa tũracindana na Kĩnũthia tũngĩtuĩka tũracindana na Kĩnũthia na Ikuru kũrĩa mũthuri ũyũ imĩte andũ ake arĩa maramũsupport na andũ akwa matingĩiguana nĩ tondũ andũ a Kĩnũthia maretha ũhotani andũ a Bote maretha ũhotani andũ aya erĩ othe marongoreirie nũ gũkĩria ũrĩa ũngĩ mĩtũkĩ ya kura. Gũtirĩ ũndũ ũrakoragwo wĩ personal na ũngĩenda kũmenya ona rĩrĩa arokaga gũcera kĩrĩma no ũronaga nĩ arakoragwo mũndũ ũra attract crowd tondũ andũ aingĩ nĩ marenda kuona niĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũmuona ti tondũ nĩ ũkamũhe kura no nĩ ũrenda kũmuona tondũ andũ aingĩ matirĩ mamuona. Niĩ ona ngoretwo ndĩ maũndũ-inĩ megiĩ siasa kahinda kanene maita marĩa ndanaikara ũguo tũkarigania na Raila ona no anga merĩ kana matatũ niĩ na ona tũngĩracemania ndangĩramenyire atĩ na rĩtwa oige atĩ ũyũ nĩ Bote tondũ tũtirĩ twagĩa na interaction ya gĩkĩama tondũ hingo ciothe tũkoragwo twĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Niĩ ndindeka siasa cia ndĩ mwena wake tondũ ona ndiakĩrĩ Azimio hĩndĩ ĩngĩ koguo siasa nĩ ciacenjia gũtirĩ mũndũ wa kũinũkia bondo ĩyo nĩ mo koguo andũ aitũ nao no nginya mamenye gwĩka atĩ ona gũtuĩka nĩ ireigĩte he kaũndũ ireigaga tondũ thaa ici nĩ ũramenya siasa ũrĩa iragĩthiĩ hena mwena ũrĩa ũragucanĩrio na ũrĩa ũngĩ na ngũgĩciria kĩũria gĩaku nĩ tũrorete na kũu ũguo rĩu ndakwĩra ndamaka no ciarirwo ingĩ tondũ haha mbere rĩu nĩ haritũha kũrĩ mũndũ waritũhĩrwo nĩ ũhoro ona makĩria kũrĩ mũndũ ndeto yake ararĩ he kĩndũ twĩtaga probability nĩ kuga atĩrĩrĩ mwekeri kana hihi chances ciaku rĩ ihana atĩa kũrĩ mũndũ yatiratirũka. Andũ aingĩ mũno gĩ siasa nĩ ũndũ wa gũkorwo mũthee atarĩ ho mieke yao kana chances ciao cia gũkorwo makĩgwatĩra kĩrĩa maramatha mweke ũcio no atiratirũka na njĩra nene mũno na kũrĩ mũndũ nake rĩu hihi njata yake nĩ yambambatĩra na nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩrũthĩrĩria rĩu ũrĩa alignment igũkorwo igĩka mangĩgeciria gũcokia guoko mahota kũrora ikamba. Nĩ ngũkorwo ngĩcoka o kĩũria-inĩ kĩu gĩaku mũira marorete ikamba nĩgetha tũrore hihi kana nĩ megũkinya handũ andũ a kĩrĩma rĩu harĩa tũrĩ handũ hanakorwo na ngucanio atĩ rĩu tukiri na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua andũ makiuga rĩu nĩwe tũrarora na arĩa angĩ no marakiuga Uhuru Kenyatta akĩrĩ oho. Gwĩ tũgũcoka tũrore hihi gũthiĩ na mbere nĩ tũgũkorwo tũkĩona maũndũ maya kĩama-inĩ kĩa ODM no nĩgetha tũcoke he Kĩnũthia wa Mwangi no nyende tũcokie makinya na thutha hanini tũrore mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Raila Odinga arĩ kana ararĩ mwana wa ũrĩa warĩ vice president wa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya na tukiuga ũguo nĩ tuonete andũ aya magĩtwarana makinya kuma Kenyatta hĩndĩ ya Kenyatta tũgĩgĩthiĩ kwĩ Oginga na rĩu tũrakora twĩna Kenyatta ũngĩ na twĩna Raila Odinga. Ngwatanĩro ya Mũgĩkũyũ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Raila na makĩria kĩrĩma na Nyanza ĩkoretwo ĩhana atĩa mĩaka ya na hau kabere mũira tũkinyĩte haha Raila ararĩ? Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kĩrĩma na Nyanza matirĩ tiga handũ harĩa manyitanĩire hanini hĩndĩ ĩrĩa Odinga ithe wa ũyũ wathiĩ hĩndĩ ya kau hĩndĩ ya nĩwe warũgamire mbunge na akiuga Kenya African Union Kenya African Union ithe wa Raila nĩwe warũgamire akiuga we ndangĩtĩkĩra kũheo wathani wa Kenya
Kenyatta njera na akiuga tũgwetera nginya rĩrĩa Kenyatta akauma nigetha nĩwe ũkoya wathani wa Kenya na rĩu kwoguo rĩ nĩ arũgamire na mũrũgamo ũcio na nĩ wamũheithĩtie gĩtĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa kĩrĩma na nĩkĩo atuĩtwo deputy president kana vice president wa mũgatheti Jomo Kenyatta no nĩ gwacokire gwaikaranga twakinya harĩa 1966 nĩ makoretwo matekũiguanĩra ciĩtagwo policy cia gũtongoria bũrũri ũyũ tondũ Odinga nĩ anyitĩte mũno ũhoro wa devolution na nĩkĩo thĩinĩ wa Lancaster ahotete kwarĩrĩria mena acio angĩ a Ngara na andũ acio angĩ gũkagĩa na matũra provincial governments ciana nginya prime minister na kĩ no hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta nake athire akĩnyita rĩu wathani biũ tiga ũyũ wa kũnyitĩrĩra ĩrĩa tugaga Republic of Kenya nĩ aninire thirikari icio cia regional kana cia matũra na hau nĩho rĩu matiganĩire koguo ngwatanĩro ĩno ti hĩndĩ ya kĩambĩrĩria ya gũkorwo ngwatanĩro ĩkoretwo ĩho na ũmenye ona ndinambĩrĩria 2022 reke ngũrenge hanini nigetha twakorwo tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthi hau twambe tũthiĩ gwĩ Kate nigetha twĩre mwaro mwena ũrĩa naguo tũkwamba kwerekera ihinda-inĩ rĩrĩ riboti iria tũramũkĩra nĩ atĩ Kenya Civil Aviation Authority nĩyo KCAA nĩ yakorwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ya kũria athii arĩa maima na thabarĩ kũria JKIA matikambe gwĩkinyia nginya rĩrĩa makwĩrwo thutha-inĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya ũthii gũtharara nĩ ũndũ wa mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie na njĩra nene kĩharo-inĩ kĩu koguo athii arĩa mauma na thabarĩ JKIA morio mambe kũhorera nĩ makorwo magĩtũmĩrwo ndũmĩrĩri merwo rĩrĩa magũthiĩ tondũ namba ya andũ arĩa magwĩkinyĩtie kwamũkĩra mwĩrĩ wa Raila nĩ yagĩkorwo inene mũno na yagĩtoria maabitha a borithi no ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũrora kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Gĩchimo Joseph ehandĩte cemba nĩguo agĩkorwo agĩtũtarĩria na gũtwĩra ũrĩa maũndũ mahuana mwena ũcio na makĩria nĩ thutha wa kamĩtĩ ya kũharĩria mathiko gũthamia mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa Raila kuma mbunge ya bũrũri nginyagia kũ mwena wa Kasarani Gĩchimo agĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete tũtarĩrie kana andũ nĩ manjĩrĩirie gwĩkinyia na oho twĩre mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũgitĩri ĩhuana atĩa kĩharo-inĩ kĩu gĩa Kasarani. Thengio mũno Kate oro ũndũ ũmwe na ikua mwena ũrĩa ũngĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndũgamĩte kĩharo-inĩ gĩa Moi International Sports Center kana kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa thutha wa mogarũrũku maica ikuhĩ gũkorwo gũgĩtuĩka atĩ mwĩrĩ wa Raila Odinga ũgũkorwo ũkĩrehwo thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ nĩ ũndũ wa kuonwo na nĩ ũngĩrora inegene rĩu ũraigua kwĩna ndege cirathiũrũrũka thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ ti ĩmwe ĩno nĩ ya kerĩ ĩragĩkorwo ĩgĩthiũrũrũka na ũgitĩri nĩ mwĩkĩre na njĩra nene hau kabere nĩ twagĩkora maabitha a borithi magĩkĩrwo ũrĩa megũkorwo magĩka mĩtaratara yothe na ndagĩka ĩno kĩharo nĩ kĩambĩtie kũingĩra andũ ndiũĩ mamenyire atĩa no tuma kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge nja wa mbunge twagĩkorwo tũkĩigua atĩ megũkorwo magĩũka gũkũ na twagĩũka twakora andũ gũkũ nĩ meharĩirie na mokĩte na njĩra nene thaa ici ũguo hena ndege ĩrathiũrũrũka thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ ngwĩciria no kũnyabara ũrĩa maũndũ makĩhana rĩu nĩ kuga atĩ mwĩrĩ wa Raila Odinga ũgũkorwo ũkĩonerwo kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani thutha wa kũrĩa mbunge mbatoni ya andũ ũgũkorwo ĩkĩbunjanga mĩgĩko yothe ya borithi yathiĩ nja wa mbunge na rĩu mona nĩ gũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria mũhũri wakwa wa mbica Karũga angĩkuonia tu kwa ndagĩka ĩmwe ũrĩa kĩharo gĩkĩ kĩhana meharĩria nĩ marathiĩ na mbere andũ nĩ mambĩtie kũingĩra maabitha a borithi nĩ meharĩirie wega na njĩra nene na magagĩthiĩ na mbere na kũgitĩra kũmwe gwa kũrĩa atongoria bata megũkorwo magĩikara mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na kũingĩra na ningĩ nĩ tũkĩonete maabitha a borithi kuma honge citiganĩte megũkũ anake ayo NYS nĩ magĩkorwo nao makĩingĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũgirĩrĩra mũingĩ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩũka thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ nĩ tũrona maabitha nene a thirikari Adamson Bungei akiuma gũkũ nĩ tũkwaranĩirie nake hau kabere na atwĩra atĩ no gwĩbanga marebanga marona gũkũ
guku nikuo mihango yothe igukorwo ikihanikira. Adamson Bugei niwe regional commander wa county no ya Nairobi, na niwe wagikorwo agitwira ati mehariria mothe mekurehwo kiharo-ini gia Kasarani. Muingi ni wambitie kuingira kuri nao me gate-ine mwena wa nja. Tukiri na andiki angi aitu matongoretio ni Gatete, na ithuĩ tũgũkũ kĩharo-inĩ thĩinĩ nĩkuo tũrerorera ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, na nĩ ũndũ ũtauma mũbangĩre, tondũ ona nginya ũngĩrora nĩ hingo kũrahatahatwo, nĩ hingo meharĩria marathiĩ na mbere, nĩ hingo indo ciraigwo wega, nĩ hingo maabitha a borithi marabangwo wega gũkũ thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gĩa Kasarani. Na mũingĩ ũyũ ndigwĩciria energy ĩrĩa menayo tegũthira thaa ici ũguo, energy ĩrĩa menayo ĩhana gũkorwo ĩgĩthiĩ mũno makĩria. Marauga no nginyagia marĩona mwĩrĩ wa baba Raila Odinga kuma kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa JKIA gũgĩũka ũguo nginya gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, na kũrĩa mũingĩ ũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra, na nĩ tũrigirwo mũno ũrĩa maramenya, tondũ twĩ nja wa mbunge nĩ tũiguire makiuga atĩ baba rĩu gwatuĩka no nginyagia athiĩ mwe kwa ĩmwe nginyagia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ndona atongoria bata mwena ũrĩa Karũga magĩgĩthiĩ na mbere na kũingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, ũguo nĩ kuonania mĩbango no ĩthiĩte na mbere. Harĩa marakĩingĩrĩra ndingĩgĩkinyia hinya wa maitho wega Kate na Ikua, no nĩ atongoria maragĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mĩbango ũgitĩri wa atongoria arĩa megũgĩkorwo magĩũka. Kĩririkane nĩ Raila Odinga nĩ egũgĩkorwo akĩonwo mũthenya wa ũmũthĩ mbere wake gũgĩthikwo mũthenya wa Kiumia, na nĩ thikũ ithatũ cia wĩra mũnene mũno makĩria. Nĩ maabitha a borithi a ũgitĩri arĩa megũgĩkorwo makĩheana ũgitĩri kũrĩ atongoria a bata arĩa megũgĩkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gĩa Kasarani. Na nĩ mũthenya ũroneka oro ũndũ ũmwe na Ikua ũgĩkorwo ũhana kũraiha, tondũ kũrĩa mbunge-inĩ angĩkorwo nĩ matua itua mwĩrĩ wa Raila Odinga wonerwo kũrĩa mbunge-inĩ, andũ makĩria hinya na nginya twarigwo nĩ atĩa tũngĩka. Kwoguo nĩ maũndũ itua rĩao rĩngĩ rĩa gũka kĩharo-inĩ gĩa Kasarani to gĩkĩrĩ kĩgitĩre, kĩna ngĩti, maabitha a borithi marũgama ngĩti-inĩ nĩ mekũgirĩrĩria andũ kũingĩra. No kũrĩa mbunge nĩ tũkuonete mekũhambĩte nginyagia ngĩti-inĩ cia mbunge makĩenda kũingĩra. Mĩgĩko ĩrĩa kũigĩtwo ya borithi makorwo makĩeheria, na kwoguo no mwambĩrĩrio tu tũragĩkorwo tũkĩona rĩrĩ andũ magĩetereire kũhurũkia njorua ĩno na former Prime Minister Raila Odinga. No tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ũrĩa maũndũ makihana mwena ũyũ wa Kasarani. Namba ya andũ ĩrathiĩ na mbere yongererekete. Ũririkane Kasarani ĩkuhanĩrĩirie na icagi ta Dandora, Babadogo, Rakisama, Kasarani, mwena wa Roysambu, mwena wa Kahawa West. No na arĩa mauma taũni maugire atĩ twĩragwo na ihenya kana nĩ Kasarani twambie gũikũrũka magũrũ, ona ithuĩ tũgĩũka nĩ tuokania na amwe ao arĩa magĩkorwo magĩũka gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, tondũ mĩhang'o kũrĩa gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi yothe ĩgũthiũrũrũkĩirie cikaro cia mbunge, na ahũri biacara arĩa magĩkoragwo maigĩte mawĩra aingĩ nĩ mahingĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na kwoguo mĩhang'o yothe ĩgũkoretwo ĩtwarĩtwo harĩa nja wa cikaro cia mbunge. Maigua ũguo atĩ kũrokwo Kasarani moha mĩrigo na angĩ marĩ o njĩra marathiĩ na mbere na kwĩyongerera. Tũkũingĩrĩte gũkũ tũrĩ a mbere gũtarĩ mũndũ, tũrĩ ona maabitha a borithi, no thutha wa ndagĩka ithano andũ makorwo makĩingĩra imumu na arĩa marathiĩ na mbere na kũingĩra. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrehagĩra ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo maikarĩte mwena ũyũ wa Kasarani, na ningĩ tũkĩmũmenyithagia ũrĩa gũgũkorwo. Ndakwĩra hau kabere kwĩ ndege igĩrĩ ciakorwo cigĩthiũrũrũka kĩharo gĩkĩ, no meharĩria hihi na kũragĩtuĩka rĩngĩ Prime Minister rĩngĩ akĩhota kũrehwo na ndege. Kwĩ igĩrĩ ciakorwo cikĩnyabara ciagĩkorwo cigĩthiĩ na maabitha a ũgitĩri. Rĩu nĩ aingĩ mũno makĩria kĩharo thĩinĩ. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩra kĩharo thĩinĩ, no kũrĩa gũgĩikaragwo gũkĩrĩ na andũ aingĩ, na no ũrakĩona atongoria nĩ mambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gĩa Kasarani magĩtongoretio nĩ maabitha nene a borithi nĩ ũndũ wa meharĩria. Na ningĩ no kwĩharĩria mareharĩria. Aya nĩ maabitha nene a borithi arĩa maragĩthiĩ na mbere magĩtongoretio nĩ Adamson Bugei, arĩa maragĩthiĩ na mbere na gwĩka meharĩria mega ma ũrĩa gũgũkorwo. Na Karũga kũringana na mbica iria aragĩkuonia nĩ atĩ nĩ mũbango woka hinahi. Nĩ ũrona thigari cia nguo na citarĩ na uniform, na nĩ ũrakĩona thigari ciĩ na uniform. Nĩ ũrona NYS
kwina jeshi honge ciothe cia borithi cikiri guku na kuoguo ni mubango tarabangitwo kuoguo ni mubango nginyagia maabitha a ugitiri maragibanga na ihenya muno na ubaciriri munene muno nigetha gutigirira ati hatire undu ona umwe wagikorwo ukihingicana muthenya wa umuthi riri mihang'o ino iragithie na mbere gugitanywo ati Raila Odinga ni egugikorwo akirorerwo na njira nene ni aikari na marakiuga ati gutire hingo kungikinya ati ni mekwaga kuona mwiri wa Raila Odinga kuoguo no hingo turehariria mwena uyu ungi naguo mehariria mahema na ki na haria Raila egugikorwo agikeigwo kuria bunge-ini ni gugwikitwo mehariria no riu ni takuga ati mambiriria weru kana mekwambiriria weru mibango eno yothe ni kuga mihango eno yahota guikara muno makiria gukira uria andu maragita tanyite mathaa maria ararionwo ne bunge-ini mathaa maria ararionerwo kuria mucii wa kuiga miri wari koguo ni maundu tugugithie na mbere tugikurehagira Kate na Ikua reke nginyie hau no ungigibatara gugithie na mbere na kuhuthira mbica ici no tuguthie na mbere tugikumenyithagia uria maundu makihana guku kiharo-ini gia Kasarani ndagika o yothe iria mareyumiria no tugukumenyithia uria maundu meguthie na mbere magiikaraga nie njitagwo Gicimo Joseph kuma mwena wa Kasarani. Thank you muno Gicimo Joseph ni gutwika maitho maito mwena ucio na no tugukorwo tugicoka kuri we ihinda-ini ritari kuraya niguo tugikorwo tukimenya hihi ni atongoria ariku acio magikorwo magikinya na oho niguo tukimenyekana mutongoria mwiri wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga oho kinyo na ngari kana gutwarwo na ndege tondu toria tukwirite mwiroreri muingi ni wiyumiritie na njira nene undu urio thararitie mihango ya uthi barabara-ini itiganite ta kuria barabara-ini ya Mombasa Road maundu ni marugamite nundu wa andu kwiyumiria na namba nene na oho Thika Road mihango ya uthi ni ratharara tondu andu aria magugithia bunge-ini ya bururi ihinda-ini riri marorete kiharo-ini gia Kasarani niguo gukorwo magikinyita itemi mihango-ini ya kwiyonera mwiri wa Raila Odinga na koguo nituguthi na mbere na kurumaniria na ripoti ici iria irathi na mbere gukinyira metha ito ya mohoro na oho tuikorwo tukimurika kana mathaa maria maraheanitwo ma kuona mwiri uyu kana ni maokorwo makiigana tondu kuringana na kamiti ya kuhaririria mathiko ndumiriri yao ya mbere iria rarekereirio ira hwa-ini ni ati mihango ino ya kwirorera mwiri iratanyitwo kwanjiriria thaa 6 nginyagia mathaa ma 5 hwa-ini na koguo warora thaa ici wona ni thaa 7 na mwiri ona nduri uragikinya kuria uratwarwo ni tukorwo tukirora kana mathaa macio ni makuongererwo kana ni magukorwo makiigana gukinyaniria mihango ino yothe. Nĩ ngatho Kate nĩ ũndũ wa mwaro na gũkorwo ũgĩtũtwarithia wega na gũtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere. No ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania Kate nĩ atĩ Kasarani andũ arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia ndagĩka ĩno toguo Gicimo akorwo agĩtarĩria aingĩ nĩ arĩa maumĩte matũra marĩa marigicĩirie ta Roysambu, Lakisama, Babadogo no utare kuriona murorongo wa andu aria maumite Jomo Kenyatta International Airport na acio nio mauma aingi makiria aria ona no megweterwo gukorwo magikinya kiharo-ini giki na ho gukiri na aria makiuma bunge matarikiti gukinya kiharo-ini giki koguo ha tucokia o kiuria-ini kiria tuma nakio kana hihi mihango iria irabangitwo ya muthenya wa umuthi ni gukorwo igikinyanira ya kubanga raini na gukorwo andu acio othe makihota kuona mwiri wa mutigaire Raila Amolo Odinga nginyagia makiiganire tondu ni gukionania autoria mundu gwitwo Ikua Bote kugite ni tui ODM nia na ni tumoyo uria makoretwo na hau kabere hihi ni mekuhota